gutire kindu gicama ta kumenwo hingo ria werugama we menya hingo ria Ngai akurugamia riu atuika strong gutire kindu gicama ta kumenwo riu thina ukagira riri utari uragia na kumenya uramenwo niki mami witu tondu ndoi mwiritu uyu ri amumeneire ki rumena mundu gwitwo Saimore don't waste your time atwathie kwariria ciari to matiendete ciana matigacienda my wife akihurira akinjira mwari wa nyuko guku ni namba yaku ekwendaga niki numuhingurire na ndamwesha ingimwira mwire umiathie na ndimuhonoki muhutia aroka akangeithia turugamite hana my wife na ndangimugeithia riu nioka gwakwa kuhoya namba yakwa kugeithia your wife kiundu nikirehe my brother ndamwirie mwire umiathie na nie gwakwa ndakaneke atia ndakanoke this is not the time now to really ti hinda ria kugia urata na ninjui andu nimekuga ndire muhonoki but you protect yourself toneto ni baba my sister gato ihurira irio mucie nie na my sister ogena mayaniko atwario kinja view tu kwate murwaru na ni my sister ratu ikongo wale andu aria hithaga muno nio makugera ngero irio utangiciria nio magera ngero irio utangikatia utangiciria but mimi mahali nimefika nimeshoka na sitaki mambo mingi sitaki kusumbuliwa andu ni mara kuimaite yona ni aria mwena ona matirenda warie Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa subscriber wakwa ni ndi mwega muno njitagwo Simon K karibu sana ndai kunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga we iguage we haria hagirire tondu we ni we ugitumaga tuke guku karibu sana na no turathio ro wega no ta subscribe ite witikire gu subscribe nguririkani undu ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina brought iria ndirakulaunchire muthenya ungi na ni ngwikirire video nigetha wone kundu kuria kuhana haria kithioko handu hega muno kwina green njega kundu ngirima kundu ngiaka mici yakitwo ku muno andu ku ni mararima muno ungena mugunda wa kurima taike emwe kwina kundu kwega muno kuria ngirima irio ni ciumaga wega muno taru he mutumia turoire mugunda wake hau mutumia ucio aragethire melon hau andu maramaka kundu ku andu ni mararima itunguru kana wakenda gwaka tondu nduri haraihu na barabara kumara main Garissa Road no kindu mita 500 just few minutes ukoro kinyete mugunda-ini ucio na ningukwenderia ciringi 160 kia gia 50 by 100 160 waida kurihana mieri 6 ciguka 180 whereby ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 mugunda ucio ti munene muno uguo ungeigua message ino wihike na ihenya ni ukuno bica cia kundu kuria kuhana na kithioko no hakuhi we hau mugunda-ini no hau na ngwiraga thoko ya kithioko ni thoko nene muno kuo no ngithi uge ni ukwambiriria biashara ciaku ku ni kundu kwi very busy gutiri ndo gutari indo ciothe iria ciendekanaga nigetha mundu ake handu ciku okorwo ni matu na ithe mafengi matikihuire ku na indo ciothe matu ngwiraga kindu ngiaga thika umenye ona matu no ukiage kindu ngiona matu ona thika no ukione no anyita ugo gutiri kindu gutari tondu matu is a big town na no town irathi na mbere gukura so namba ya thimu ni 0715 999909 0715 kanona ni no hure na 0724333313 ndocio ngine gikorwo wi hau we na ni wende gutu join through gukorwo githoma maundu maria tuthomithanagia guku tu join na ngwiraga guku twikaga indo twetaga hands on training practicals tugakuhe skills njega na kothi nyingi iria twina cio ni kothi cia guguteithia ukorwo ukiana mahindi-ini maya turi tugafundithia wega taru kindu ta digital marketing wafundithio wega ndubatie gucoka guthie kuga ati nduri wira maundu ta maya wonaga tugifundithania ma film videography photography nitugufundithia maundu macio wega uri ukumahuthira online creative videos na AI uguo ugakorwo ugithoma maundu macio wega nigetha ukorwo ukiana na twina indo nyingi ta IT twina indo ta cyber security web development softwares development twina programming computer packages maundu macio mothe twina maguku yani tumarorete wega tukona maya tungihe andu kwa ihinda riria turi gutiri mundu ngiuma guku gwitu acoke athie na kuga gete ndire wira
no akorirwo ni mundu wa gwiteka na mona wa kwiremo. DJing, wenda guthoma DJ, we have DJing here. Twende ta graphic design, twende ta animation, maundu macio mothe tukinyira na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313. Karibuni sana nigetha tugithii na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi. Na oho ninyendaga kuga maundu maria maragio guku ni ageni akwa, ti murugamo wakwa, ni murugamo wa mugeni wakwa. Hau ninyendaga gwikira disclaimer yo, ti murugamo wakwa nie. Na tugaga tutiekaga programu ici nigetha tucambia andu kana tuthukiria andu maritwa, twendaga gufundithia andu na andu malani. Karibuni sana. Yes, karibuni sana siku ya leo. Na ni maritwa makwa njitagwo Simon K, ngagikunyita ugeni muno muthenya wa umuthi. Twi haha twina Evangelist Martin Ndongo. Yes. Na no tugithiete oro wega ni undu wa Ngai. Ni njui ni murathie na mbere kurutika, ni njui ni muretikira gucenjia tondu rungu iciria haria turi tha iciri wona ti testimony Evangelist araheana ni urutani twinaguo. Na ngagikenera Ngai ni undu wa undu ucio. Evangelist ndakunyita ugeni. Thank you. No kiigwe we haria hagirire. Yes. Ithia eroreri itu Tumewasalimia niguo wafuasi wa Simon K TV. Niguo. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ninyendaga kwanjĩrĩria na kuhoya. Niguo. Tushukuru Mungu. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtuoka mbere yaku. Twakuhoya tũrathime, tuonekanie, tulinde kutokana na maovu. And as here we are, we surrender ourselves before you and we cover ourselves with the blood of Jesus. Na ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Hapa within my Redeemer, between here na frequency hivi, wale wanatukisikiza, Yesu Kristo fanya kazi. Na wewe shetani, katika mashinda mingi ambayo umeambukisha watu, hauna nguvu, ijapokuwa uliomba ruhusa, umeshindwa katika jina la Yesu. We cover ourselves again with the blood of Jesus, and I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. Roho Mtakatifu, tumia my tongue pamoja na Simon, tumia ndimi zetu tuseme kama ilivyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Thank you. Karibu sana Evangelist. Yes. Na thimu ni njui no urafokera nyingi. No. Thimu ule. Na ni huragirwo muno. Riu nindirakinya ai. Riu na ndatiga gucio tondu ni ndaigua ndikwenda no andu mona wira wa kuhunjia tari ukurugama hau pulpit ni wa dio coke winuke. No ndenda kuga wira uyu uhunjagia ithaa rigima. Wacoka ni kuruta. There is power that inatoka ndani yako, kuna nguvu. Uthiaga handu hako moguo aikara uri wiki ukaigua nogete. Tari twa record na inywe haha. Wako ni thia handu guthia ngahuruka ndagika 30. Rĩngĩ ngĩigua rĩu nĩ mũthenya biũ ndigue nĩ atĩa ngwĩka, nĩ njikaraga ngari-inĩ ngahinga ngatiga ngari ĩkĩruma ngekĩra ici ngakoma ta ndagĩka 30 gatoro kau geke atĩa tũmĩnoga tũu tũhĩtũke. Hii sio ile kazi ambayo mimi naweza sema ati mtoto wangu ninampenda nimwekelee mkono aendelee na hii ministry. Siwezi. Hapana. Ndio ngĩmũtigĩra mwana ndikigaĩra mwana kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩguo aheo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwenda gwake, tondũ wĩra ũyũ rĩ ti mũhũthũ Simon. Nĩguo. Taru ndina macini cia guthambia ngari ndina cio nyumba. Ndingĩhingũra wĩra. Nona? Ndina indo ndina cio ingĩendia na ndingĩruta. Ndina mũgũnda ndina guo kĩna ngobu na no ngomborithie ndingĩrĩma. Jesu Kristo anjĩra stand still. Nĩguo. Nona? Ũguo rĩ ti kaũndũ kahũthũ gũkorwo ũrĩ mũhubiri na ũgatuĩka full time minister. Aca ndũngĩhota kũruta wĩra ũngĩ wa Ngai ndagwĩtĩkagĩria. Nĩ Ngai kana nĩ andũ? Ti andũ, nĩ Ngai. Nĩ andũ. Akwĩraga ile kazi nimekupea inakutosha. No rĩrĩa anjĩtĩkagĩria kũruta wĩra nĩ anjĩtĩkĩrĩtie. No rĩrĩa akinyiria akĩnjĩra full time. Ndahingĩirwo hau. Ona no ũkore ũthiĩte mũgũnda tũthiĩ tũkarĩme na ũgakoraga hathara ũtarĩ wona. Na nĩ niĩ ndĩratũma. Rĩu ndiendaga. Nĩguo. Rĩu nyendaga gũikara. No kĩndũ kĩmwe tu njugaga hetwo nĩ Ngai rũtha, no thiĩ na gũkũ Maathai-inĩ. Ndonye kũu Maathai-inĩ tondũ andũ acio nĩ marĩithagia mũgako kũrĩithia. No ige mbũri kwa mũndũ ta gũkũ igana, kũu kũngĩ igana, kũu kũngĩ igana. Indo icio cia thakame. Nĩ ũrĩkoraga rĩngĩ nĩ ũthire ũguo. No mawĩra maya mangĩ na ti moru, Ngai nĩ angiragia mũno, ũgakora hapana. Nĩguo. Ona ngari no nyende kũgĩa na ngari ĩtuĩke Uber na nengere ndereba. No. Nĩguo. He ndũmwe ngwenda kuga ũhoro wa rĩrĩ wa kũmenwo nĩ aciari. There is a video uliweka jana. Sorry to say, maybe I am not supposed to comment or I can comment. He mwĩrĩtu ndĩrahingũrĩire ndĩrona akĩaria mũkũrinũ.
na nitaiguire urahurire nginya urahura thimu no hari ndu mwe gwenda gukwira Simon mundu angikumena utiri gogo no ngiruta thina akwende ono ngikate mundu angikumena niguo full stop wachana hii mambo ingine mengi hiyo ni kusema tunakuitaga kindu twitaga cover up mundu no akuonie ni arakwenda no ngoro-ini yake aguthuire ndarenda uhoro ucio na niki wa uguo niki tondu this originate from heaven yes this it originate from heaven shaitani onaga the son shaitani athuire Jesu o uria kwahoteka nona two forces kuna upendo na kuna dharauliwa mfalume wa udharauliwa ni shetani mfalume wa upendo ni Yesu maundu macio ri gutire hingo riu ndari horo wa Kristo to no okire kuhinga na kirikaniro keru shaitani arikia kuhinga thiku 40 shaitani kana Jesu arikia kuhinga thiku 40 samahani shaitani no amumirie niguo amwiriye gwithie kuma haria hekaro-ini ogwethi amwaragiria in a lot of arrogance mahiga maya githitue mwenye uhoro wothe ndugarwe mahiga maya matuike mugate urie riu ri hatred from the word go shaitani no anjiriirie na anjiriirie heaven ndanjiriirie guku thi na it is before tondu ngikiuria Adamu na Ifu ri nyoka yaumite ku nigethe tuike ni karuta wira uyu ndirakiona he andu hokite ndumo kumo kianjiriria riu muci na ngwenda gukwira uu ungiingira tani tuge for example athi uhiki kana mwetwo kundu ni iruga mwetwo mwetwo muri andu aingi ni njuga ukirwa hunjia ni maretwo ni president ni aenda kumuona kana aturia mari itura riri ari ni tureta na mucemanio tufuge for example reke ngwe for example na itura wathie ni kureta no mucemanio cifu ni arenda kuona andu aria makite itura ririko to ni igeni mwathi nyuothe mwacemania ri ni ria mbere kuonana he mundu gukorwo uguo na maitho aigue ngoro yake ndareka atia na kaingi ona andu mwendaga ona andu ikaga atia ndu mwendaga no wigire mukawa riu tiga riu mucemanio ucio mwetwo uigire uroe mukawa uri andu tari mukawa tuthiaga haha ri tucemanagia andu aingi ni nyigira mukawa ucio ngarwa metho uguo ire ihuana na he handu nyendete guikara ingirora family iria i hau njigue thamiri yakwa ndirenda ri ni ndikuhagiriria thia mwena ungi ni kiki kiho spirit ire ri thiini waku na ire ri thiini wakwa ni cionanaga ithuĩ ni ithuĩ tutareka atia yaku ingi ndega ona yakwa no ikumenya ni ureka atia ndakurega first appearance riu mungitinda ona mugithie mugerie kuiguithania nyina ucio na mwana ciugo icio nyina aragia agatiga guciaria kua ona mwathi haria no kuga ni anina maundu ni ndoire mwiritu guku Nairobi girlfriend yo uguo na tutiakomete nake ati ngiuge ndathiaga kuga ni mutumia ndarehe tugithie gucera nake gwitu tondu mami ndari ona ndehete mwiritu ungiri na agiturugira na tukirara mwiritu twarikanire tuthie gwitu tucoke tume gwitu tugere kwao tukiumagara ri mami akigucia thutha akijira atiriri wimenyerere ndukanagracie mbere ya uyu riu no ni my brother ungi mukuru kungira niguo na tiwe mukuru no akeri riu mami ekira mbaria na tondu amekira ndana mekira njira uria mukuru riu ni gukwira ndukahikanie mbere ya ucio anjira uria twitwo nyina twitwo ithe ndukanagracie mbere ya uriku uyu na nie ni ndarehe kairitu na ndari arehe riu ri mami ri ni kairitu ndarehe ndari ariendetwo icio no tondu ndarehe kairitu mucii ri riu ekira mihaka ni kuonania ndu aturite akirite naki naguo akamenya riu tondu uria ndari arehe ri ni tondu ndarehe ri anjikirire mbari o hau ona tutiathire thiku igiri muthenya wa mbere tukiinuka the following day anjirio menye ndukana racie mbere ya ng'ania niguo nikiahuthira
nĩ ũngai ũhũthĩra mũndũ rĩu rĩ mami na agĩkua ndaugũkirwo na no ndatwarire mũirĩtu ũyũ ũngĩ rĩu ngũhikia mũtumia ũyũ ndamũhikia rĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno gũkũ Nairobi baba wake akiuga ndekwenda mũirĩtu wake ahikio nĩ andũ a kuma Nyĩrĩ nake baba ndathiĩ kũmwĩra akĩnjĩra we nĩ ũreka ũhiki nĩ tigananie rĩu rĩ nĩ tuoyanire na tũgĩgĩikara twaheo mwana rĩ my wife aheirwo mwana na operation ngĩona nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndĩ namo Nairobi rĩ reke ndware mũtumia wakwa gĩcagi athiĩ akahiũhĩrio nĩ mami ngĩmũtwara ndamũtwara na mami akĩhiana ta welcome no ndĩraigua nĩ operation ĩkĩtwo kĩrondo na gĩtihonete gĩtininĩte wiki ithatũ do you know mami acarũmũkagia mbembe cia mũtungo akahe mũtumia wakwa mbembe igĩrĩ arĩe mũtumia ũrongithia mũtumia ĩkĩtwo kĩronda operation my sister ogere higo nĩ tũtiarĩ ngiraji ici gũcoka ciũke thutha agoka mũciĩ ũcio warĩ Nigeria akorwo nĩ okire gũcera akora mũirĩtu ũyũ mũciĩ akora kerwo nĩ mũtumia wa ndũng'ũ akathiĩ ageka shopping akarehere mami na agatigĩra mami ta 5,000 akera mami ũhiũhĩrie mũirĩtu ũyũ angarau mĩeri 3 indo ciarehwo my wife ĩroreire na makoto nĩ cianeanwo cukari maguta mũcere kĩ mũtumia akwa aheirwo irio thikũ 3 nĩ mami thikũ ya kana ndaheirwo irio iria irarehirwo nĩ irathirire na ciokire kũheroreire ona mami akĩneo 5,000 no arero nĩ cia kũhiũhĩria mũtumia wa ndũng'ũ mũtumia akwa aheirwo irio thikũ icio 3 mbembe cia mũtungo igĩka atĩa rĩu rĩ mami witũ tondũ ndoĩ mũirĩtu ũyũ rĩ amũmeneire kĩ rĩu rũmena mũndũ gwĩtwo Saimo rĩ don't waste your time atwathiĩ kwarĩria aciari tondũ matiendete ciana matigacienda ona atũra nĩguo they will never tondũ rĩrĩ angĩkorwo mami nĩ oreka macio rĩ na niĩ ndĩ mwana wake rĩ na handũ horĩa mũndũ ugaga mwanake wakwa ũmwe nĩ arehe mũtumia wacha nĩfurahie arakuire gũtarĩ ũngĩ ũrĩ wahikania na arakuire atarĩ atonyana na my wife ona nĩ tũgũthiĩ kwa maũndũ hingo ĩmwe tũgathiĩ gũcera kũu rĩu na mwana e mũnene twathiĩ gũcera he kairĩtu karĩ rika na my wife rĩu gũkũ mũciĩ kairĩtu kau rĩ getagwo Ng'endo gakĩhe my wife kabagi tũtũona tũcuria bagi tũnini tũcuragio nĩ atumia gakĩragio ũguo kanini tu nĩ ndĩrona twĩ fashion thikũ ici akĩheo nĩ my sister twĩ kũu mũciĩ tũgĩkinyĩrwo na thikũ 2-3 rĩ tũthiĩte gũcera rĩu nĩ after tũkiumagara rĩu nĩgetha tũcoke Nairobi rĩ my wife akĩona kabagi kau nĩ kega gĩkĩra tũindo twake agĩgacuria tũgĩthiĩ kumĩra harĩa gate-inĩ rĩ mami agĩteng'ateng'era agĩtũkinyĩra amũririe rĩu ng'ania amwĩtire mwarĩ rĩu rĩ kambagi kau akua rĩ tondũ ona tarĩ kanje wa Ng'endo rĩ hihi nĩ arakũhete kana nĩ njoke kũka gũkũ kũigua makiuga nĩ kairũ was it worth it my wife arakarire akĩmwĩra kaka rĩ ndĩraheirwo nĩ Ng'endo na akorwo nĩ kwenda kũmũria rĩ mũhũrĩre thimũ ĩkĩ atĩa ũmũrie nĩgetha ndigagĩthiĩ na kĩndũ gĩa kũiya why do this areka ũguo nĩkĩ nĩ kũnyenda kana nĩ gũthũra Kenyararano kĩu no ũcenjie rĩu rĩ maũndũ macio mũraria ma gũthiĩ kuga atĩ mũndũ methũirwo nĩ nyina nĩ mũgũthiĩ kwaria rĩ gũtirĩ ũndũ mũngĩcenjia my brother ũngĩkorwo mũndũ nĩ athũire ũrĩa ũngĩ Ngai ona ũngĩmwĩka atĩ ndangĩgarũrũka you will forgive but keep distance niĩ nĩ njũĩ kũmenwo nĩ kuga atĩa niĩ nĩ wĩiguaga ũru hingo ĩyo ũramenwo no hingo ĩrĩa warũgama wemenya gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kũmenwo hingo ĩrĩa werũgama wemenya hingo ĩrĩa Ngai akũrũgamia rĩu watuĩka strong gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kũmenwo rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ ũtarĩ ũragĩa na kũmenya ũramenwo nĩkĩ nona wemenya gũtirĩ kĩndũ kĩratha na kĩndũ kĩega gũkĩra kĩu tarĩu nona tũgĩka succession ya baba rĩ nĩ twacemanagia Nyĩrĩ kaingĩ mũno
tuli andu tanana topic yu kaigua ni irario mundu ni araria karuta yake maoni hakinyiriro ni nie no igua ndiraria ndakinyiriro ni kwaria ri ciana nginya thutha ciakwa cinjira we ndungwira aku no kuongerera top up no aragia muno kwiyarithia guku endete kwaria muno na ni maoni turaruta turi ithuothe handu mukaini ni we are discussing so that we can know the way forward ni hakinya tani yakwa ya kwaria mandoro uguo kona mundu akurorete uguo araigua kunyararite yukaigua mundu ucio ndiraigua kumenete o kuigana ndathi kuruta point yakwa no kanua tu no haya ngiona tutiratwarana tukimenyera guka kwa akiri ikara kwa akiri ri waikiri nake akabindo ni aria angi akerwo ni kuyanjiaga Nairobi ni ndi muici riu tukiaria wabici twaingira ri akiri akandora uguo akaja ndungu no muraia Nairobi riu ri ngarigo ngai ri u ni guthaka arathaka kana ni miario ria binditwo riu thutha wa guthianga kuingiraga wabici ino ri ngiona ni mohoro ni serious maranjira no muraia Nairobi riu nginya ndamoragia atiriri Saimo no uiye miaka 30 utari wanyitwo aza miaka 30 ni ndio andu maugaga atia wakiri no ngithie kwaria ndaingira wabici ngithie kuga point wethie kira ona ndwari wa baba aya nitire mwenda na kirio ngero nduri wa baba ona baba turaga uguo tiwe uciarite nimwe ni twathire gwa cibu tukigia na ka misunderstanding muci ni ngigaseti gwa cibu tugitwo twathiire my brother mwakiuga uyu ona baba ratuire ugaga ti wake ndaciaritwo ni baba riu na ni my brother urouga uguo my brother urori uguo cibu amurorire uguo tuihurite hau nginya thuri na andu amuririe ngania wenda gutwira mamu wanyu ari mu maraya eto ugikiuga atia niguo akiuga dikuga uguo we know things tunajua mambo hatuyaongei tuna decide kufanya nini kunyamaza riu aigua my brother akira cibu ni ndiciaritwo ni baba niguo no ngiruta wira ucio mundu ngiruta wira ucio no mamu wanyu kana baba ucio kiugaga ona baba wanyu ndangiruta uyu tinie njiarite thiu na tondu ndirerwo ni tugwitwo mucemanio mucii tukiaria baba akanjira thiurie nyukwa thoguo no ciana cirio haha baba wanyu akwira uguo thiurie nyukwa thoguo no ni tinie ndaguciarire we riu ngwenda gukwira atiriri muhunjia na riu we wakwira uguo gwika atia gwika atia na ndiri na wagwika wari munini kana ni kaundu kau yani riu ndire imagine mwana eritwo uguo mane baba wao uria we ni baba wanyu cia tui haha ithuothe baba ni amane igana kana magana meri agacoka akoria brother imwe yakwa kana gwi giciko kia mugunda ngiri no gatigati kanyu ina giciko kia mugunda kingiri mundu mwatinde kuo riu umwe agakiuga gwakwa kwina gicigo akaneo igana akero ndu mwatinde gwaku hwaini umurihe ciringi igana ni uyu muhunjia mundu rakumena ona kaji tukaonire haha tio titoikagia meciria akorwo ni wenda gubateithia ri kere goke ringi kaheane namba kahoe wira kuria gekwandikwo chana hiyo mambo ingine nduri igua kindu kiega wina kihoto muhunjia ati nuyu andu aya ni maguthuire ona ugiikara gatagati kao uikaraga na urume wewe ni ngai agacoka kandathima makarigo mekugera ku twagayanire indo cia mucii my brother in law tondu ari kuo tugithikana uria wahikitie mwiritu ucio witwo wa mucii ri tukigayana indo hau ri ugituika ndungu ri ngari ino irari ya muthe mundu uria ungihota ku maintain no ndungu nie yari Toyota 90 ona ga Toyota K9 kana 90 kari KAD ugituika ndungu no ungihota ku maintain ngari iriku tutigire gicagi
kwina ngari ingi my brother aregire nayo na akiregana gaka ngeria kumwira reke ndigathie nako ngeciragia rimwe thie ndimuhoya ni tari handu ndirathie njoke thie nako ngoro ingikanjira ca na ningiarutire wira nako wega muno riu atiriri my brother no horo cio githira ha hau aikaranga na akari kau ni akendirie ona ingi ni endirie no na makamera maria mari manene mahotu makega tene makamera gikira ukimukwa kinene baba ni ari kimwe idea ici cia hama ici urona guku andu makomborithagia ri baba cionete tene muno na itecia yari nacio okay riu uri baba akuikiga yo ni ucio mwe hema riu na hemeo na video na ngari akirega nacio agicoka kuria twathikire baba na agitiga ni kaburi gake ri baba akua twamuthikari ndari mundu ungiatikiriria thikwo kuu okay augire kaburi kau baba augire ni gake ni ka family ni gake ni egwake uguo andu ni mathikwo kundu kungi na akirega na agikate riu ri gakari ni akioya ni ndayuka Nairobi niguo riu umuthi uyu anyona na ngari meciragia ni gukombora ngomboraga ni ndina ndi ngari ciakwa ciothe ni KD ngai ndari atikira timwite yo saimo akorwo ni ngai woka ri tariu ngari iyo ndu neonaga ni ndiari ndimigure ni ndaregete under cost ngai akinjira lazima ngari iyo ndiramigurire ndiramihuthirie miaka iri wega kuthii kuhunderirwo uragura ya injiri unaenda kusukuma injiri mahali ni na kuelekea kama evangelist ngai aranjirie ni ndahinga ino ni ndire tama uri wanyona na kuma ria ndakwiririe uguo ni ndire tama kumirumia nyume na parking na ye hau ihire maguta itangi kaire tugakwa ka fast body boy giki kia kaire tugakwa kimjukure nikiendete gutwarithia to skater no to skater karia gukundirwo kana koguo athiurukaga ngari uguo coco ahura mbica cia video aratumira aria angi magithie kuya akona uguo ngari ni akahinga maitho to marona tangi guthekue kaire tugakwa niko kuga ngai unaruhusu huyo mtoto anazunguka gari ya 3.5 hapo na mutiraigua thithi ngari yarihirwo cash hau tamanyona ndiguage na kumirumia ati andu aingi manjira ngai ugatiga ngari fo huirwo tinda uthi na kari kanini haha tamenya ndiendete niguo ndimirumagia ngithie mission igwa mundu akwira riu ngari ngai akuhete umitindagie nyumba umihumbirage hau umirihire insurance ya 100 ndagirio gatota naite riu ucio wakugiriria hana atia tikiaria ni ari ngari kumako na riu ri kiria kairu rumena ru rwakurumite gwe baba wanyu haswa ndie kuria raunite ni kwa ngoma tondu riri agikorwo no baba wanyu no aguthuire muno aya agikorwo ni atwara ngari mutumia akwa muci akaheo githeri kia bebe cia gucamukia baba no mwanjiriria wa rumena ruriku ruru riu na ni ndiui ndimenyaga niki na tiga ni coco ndigia baba ndangiahotire ku host coco no amwirire we ngugutigira kirumi ni undu wa mwana uyu aija no wakuna no we no ni muherithitie ihinda inene muno pinta kwa ciara na juu ya huyu riu muthe arafu ri riu ndanene handoka secondary to ndiatigithio thukuru imwe ni njokire ri cifu akaingirira kama mutire muthuri ugituika na itura ri na indo mwana waku no riti da kiurura guko tukiuga elimu na elimu wewe uko na mali na mtoto wako na surura tu hapa riu ugakora icifu ni areka atia riu ri andu makageria reke ngwire kaundu hingo ndatetwo mutito ri ndanini hau thiku ithatu ndonio ni muthuri witagwo Icuhi na ndiokire kumenya niwe wanyonire akuite ndaigua uru ningiathire kumurira mburi ucio ngiamwire ngiri ta 100 no ngicoka guthii ngiro Icuhi arakuire na tukimuthika ta meri 100 ndatwarwo Kinjabi baba na ku nini no wao ri ni hari tata otagiaga ciana okay baba akamwira atiriru tondu ni ndina ciana ta 3 ri reke nginye 4
twana tu tũngĩtũgũka thutha ũcio rĩ nĩ ngagũkũhe ga gatano kana ga gatandatũ tondũ ndũgĩaga ciana rĩ ũrere thakame itũ rĩu mahinda marĩa ndonirwo Kĩnjabi ndonirwo mũtitũ ũngĩtwarwo Kĩnjabi nĩ mũthuri ũrĩa wandwarire rĩ gũtiarĩ thimũ ici ikoragwo kuo ciahũranĩirwo thimũ rĩu nona ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ ũguo Njoro mbuthi ĩrĩa yakoragwo harĩa kambĩ ya rĩu nĩ mũngĩahũrirwo thimũ nĩ yakwa nyina ng'ania rĩu nĩ bamĩrĩ yanyu rĩngĩ ĩrĩa ikaraga ta Nakuru kana kũndũ ta Mombasa rĩu magathiaga harĩa mbuthi-inĩ makoya namba makahũra thimũ mũndũ ũrĩa ũrakĩaria hau agakiuga nĩ ndĩrenda mũndũ wa kwang'ania akerwo renga ũkahũra rũcio thaa 4 rĩu na inyuĩ gũgatũmanĩrwo rĩu rĩrĩa ndorire rĩ rĩrĩa gwatuĩkire mami nĩ orire arĩ mũtitũ rĩ na nĩwe mekũmũreka atonye mũtitũ magacoka magakira thikũ 2 matarĩtie nĩgetha ambe akue nona rĩu thikũ ya gatatũ rĩ nĩ gwakoretwo kwathio gwa cibũ na thimũ ikahũrwo na maũndũ mothe makario rĩu mami tondũ baba rĩ agathiĩ harĩa akambĩ gũkahũrwo thimũ na kũrĩa etagwo nyina Jimmy ikaraga Nakuru na no kwa arakwĩrĩire rĩu rĩ thimũ igĩkĩhũranĩrwo icio ciakĩrĩ cia Telco ndio etagwo cia Posta rĩu andũ aya nĩ makoretwo manyita ũhoro thikũ ya gatatũ mami nĩ ekire atĩa magĩgĩũka rĩ rĩu nĩgetha moke kĩũndũ gĩkĩ kĩnene tondũ makĩrĩ na atongu ũcio tata arĩ mũtongu agatuo bae kerũ kana agatuo bae twĩho twahianaga ka pro box no akona kapinjo ti 205 kahianaga pro box mũfano wako ilikuwa hivyo arĩ na kerũ athiana na ngari cio njerũ na mũndũ endete Peugeot kuma tene rĩu nĩ agĩũkĩte tondũ ũhoro nĩ ũtonyire itũra nĩ ũhunjirie magumu rĩu ndona ũngĩtwarwo Kĩnjabi mũthenya ũyũ ũngĩ mũrũcinĩ rĩu thutha wa kuonwo rĩ nĩ mokire thibitarĩ rĩu thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ ndũraheo we andũ aya mũciĩ amwe arĩa megũcoka kũhe ũhoro ngwĩraga ũngĩthiĩ itũra rĩ caria mũndũ ũrĩa ũthũire baba wanyu akũhe rũgano angĩkorwo baba wanyu kwĩ maũndũ ekaga gĩcagi rĩ ndũngĩheo nĩ arata ũheagwo nĩ thũ rĩu Kĩnjabi ĩno ndarĩ rĩ andũ arĩa mokĩte rĩ niĩ ndaigirwo macini-inĩ ndaninire mĩeri ĩyo rĩu ndĩ macini-inĩ rĩ baba nĩ agucirie tata ũcio akĩmwĩra wa Karĩma ũka nĩ hakĩrĩ ona mũndagĩtarĩ wa baba haha kwĩna andũ a mũciĩ a tata witũ na mama nĩ ngũcoka menye ndiendaga kuuga ũrĩa waheire ũhoro ũcio tondũ nĩ akĩheire tondũ nĩ anyendete nĩ kuona ũrĩa ndĩraherithio tata tũrathiaga gwake ngaregera kuo ngaikara nacio ciana ciake ikauga nĩ kĩmũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩũkaga gũkũ gwitũ gĩgatũma tuone thĩna hingo nĩ ciana cia tata iranjĩra ũguo na nyingatirwo ndirĩ gwa gũikara rĩu ndathiĩ kwao gũikara rĩ gĩkĩ ndung'ũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga tuone thĩna gũkũ rĩu ngamũria ndĩramuonia mũrona thĩna nakĩ no ena roho wa kũmenwo rĩu haha thibitarĩ rĩ baba akĩgucia tata ũrĩa akĩmwĩra oka akĩmũrehe akĩmwĩra atĩ wa Karĩma kana gaka ndue ngũhe aka ndĩ macini-inĩ ndĩmoragia makagũrũka nĩ ona ndĩrarĩ ta gakuo amũririe na akĩng'oria ũrahe karĩa gakuĩte aka ũgakuo no ko kũhe ndũhe kau kangĩ ke mbere ya gaka kau ke mbere yakwa nĩ my sister rĩu harĩ na mĩario ĩyo hau mũndũ ũmwe arĩa marĩ hau rĩ nĩwe ũkũhe ũhoro ũrĩkũ ũcio tata amũririe atĩrĩ gaka gakuĩte nĩ ko ũrahe nĩ ũhoro ũcio nĩ wathira hau nĩ ngũkora na ndagimara Ngai andathima rĩ mũtumia wakwa na kana ga gatatũ twĩ ciana ithatũ ndarĩ na ngari Honda ya black ngĩra mũtumia wakwa nĩ ngũhoya rũtha tũkarĩe mwenda tũthiĩ tũkarĩe thigũkũ ya Christmas kwa nyina Jimmy ngĩrurumia ngari ngĩhũra ciana thĩinĩ ocubukia patata rĩu rĩ ndui rĩu nĩ arandora ndarĩ ũndũ angiuga tũikarĩte kũu gwake rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ njiguaga he mũndũ waheagwo niĩ nĩ baba ndĩ kanini ndĩ Kĩnjabi thibitarĩ akĩndega ndimenyaga nũ ũcio tũikarĩte rĩu andũ othe nĩ makoma twatigwo nake haha tũkĩrĩa story twarĩ story nginya rathita ndimenyaga nũ ũcio nona atumia acio
atumia acio atongu nä nä marä personality wa mwanya aikarite haha turaria nake story ri ndamwira kiundu kiu akanyita ahianire tari thitima ya munyita akindora na ritho ria riri ria authority andorire uguo akiriganirwo ni andorete na ndaramenya uguo ndiramwira ni njui ngimwira nui ni ndaheanitwo njiguaga baba ni aheanite kwi mundu itamenyaga ni uriku akirwo anjoe akiuga gaka gakuite niko nguoya tata andorire uguo atekuririkana ni andorete akindora tu ngimurora meciria he was upside ndari hau nona ira twita upside minded ndari hau ndararia ndimurorete uguo tukiaria riria thitukire anjuria ndungu ndito icio no ndito imwe unjiraga no kuheaga tondu nditikirita ria mbere kumwira kituanda sio kuheaga ndito imwe wana mwira ringi ndana mwira kiundu kiki kamwithia ri aya makire ma ngimwira uria wande ngidogire uria wandehetwo ni akindega ri angĩwĩrĩ uria njikaraga ri mwiciria nĩ onagira na ndakiaria ndaria na thimu kaba ngĩanjoire nĩguo kaba ngĩkire atĩa angĩanjoire rĩu mandoraga ũguo na rĩu ndĩ cukuru tondũ ndathomagĩra Aria high school na nĩwona Njoroge ũrahe ũhoro wake haha ũrĩkũ pastor nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga na nguo cia jeshi pastor Njoroge Simon Njoroge twathomaga nake Aria high school ũyũ Cabanas mwathoma nake high school ona agĩthiĩ Cabanas umĩte Kayore kanitha wĩtagwo Victory Center twĩ nake Kayore nĩguo no Njoroge nĩ mũndũ ũrĩa siriparĩ nĩ mũndũ siriparĩ nĩ mũndũ kĩ nĩ mũndũ ũtangĩnyita Njoroge mũikarĩte thĩ nake ũguo Njoroge nĩ andũ arĩa siriparĩ mũndũ ũrĩa atĩ no ngĩmwenda kũmũnyita rĩ ndũngĩmũnyita na nĩ andũ arĩa kũmũnyita atĩrĩrĩ nonaga ũrĩa ũngĩ agio na mũndũ mũnyitie na mĩario mũhote Njoroge ndũngĩmũhota ũrĩa tũngĩaria nawe ngũhatĩrĩrie kona-inĩ Njoroge ndũngĩmũhatĩrĩria nginya twĩ secondary nginya twĩ cukuru aca Njoroge akoragwo na anja mbere akoragwo na anja mbere ya mwĩrĩte ũrĩa ũrenda kũmwĩra no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ interesting mũndũ ũcio nĩ gwĩthũkia thũkirie Njoroge arĩ mũhunjia mwega mũno ahunjagia na kanitha wĩtagwo Victory Center Komoroko auma kũu Komoroko nĩrĩo athire gũkombora nyũmba na hau manage maya ũrona agĩka rĩ nĩ gũte raini ya Ngai Njoroge tũthomete nake Aria high school mũndũ ũmwe na nginya twĩ secondary arĩ o mũndũ ũcio slip nona andũ acio ũtangĩnyitia Njoroge ndũngĩamũnyitirie na arĩ mũgĩ kĩrathi kũigana na ndathomaga nĩguo nĩ andũ arĩ intelligent Njoroge was one among them niĩ rĩu kĩũndũ gĩkĩ aracoka gũka gũkwĩra na haha rĩ nĩ kĩanjĩkĩrire kĩeha mũno tondũ ũngĩenda mũno rĩ andũ mende ndũmĩrĩri na ndũrĩ nacio nĩ ũmahenagia rĩrĩa ũrona maũndũ maya mo no reke ngwĩre gũtirĩ ũthiaga mũndũ ũthiaga moko-inĩ ta macio atarĩ mũrekererie Ngai ahĩtaga mũndũ mbere roho mũtheru na Ngai kwanja ũngĩkorwo wĩ blind na ndũrĩ mũhonoki ndĩrakwĩra Ngai akũhĩtaga na njĩra cio ũngĩgathiĩ kũgũra irima rĩu Ngai akoragwo akũhĩtĩte gũtinda nyuma haha hakũmenwo mũhunjia tigai gũtinda mũkĩenda atĩ mũtinde mũgĩtwara ũcio mũirĩtu caria mũndũ amwandĩke wĩra gũkũ Nairobi mekekinyie thate nĩ ekwĩmenya mamu wao aramũteithia na kĩ ũcio aratinda akĩrĩra haha nĩ ũndũ wake ndarĩ kĩndũ ũkũmũteithia nakĩo thĩna waku angĩkorwo nĩ wa 50 na mũndũ arakũhe ena 10,000 rĩ niĩ ngũkwĩra ũũ ona mũndũ ũrĩa ũtheithĩtie maandĩko maugaga mũtumia ũmwe atũraga arokaga he njanji o rũcinĩ he mũthamaki o mũthenya njanji amũtuĩrĩire nĩ kwagĩra nĩ kũmũgia arorire ĩno ndumia nĩ ngiĩte mũno haha mĩaka mĩingĩ reke ndĩmĩhingĩrie ũrĩa ĩrenda ĩnjeherere ona ahingia rĩu mũtumia ũgũka haha anjĩrie kuga mwana ũcio nĩ ndĩmũteithĩtie rĩ nĩ gĩthemba kĩu nĩgetha agerie gũthinga marima marĩkũ no tamenya ndarĩ hingo akamwenda ona matũra rĩu kĩndũ kĩrĩa mũirĩtu ũcio angĩka
ni agimare agie na maundu make emenye na nduri wakiona kindu gicama ta wimenyete ukaheo indo ni Ngai aria maguthirikagia makorwo matire niguo tuthiaga mathiko ni mandu aitu angi makomborire ngari na kuma Kameruru ni ngari yakwa na mutumia na ndikira mundu unge muhunjia ni tungicemania nawe mathiko-ini hey go ndari na kabiati uno na twandikagwo warungu ni kunyita breki pad gakarega kurekia twathiaga mathiko gutire mundu ungihoya lift ndagura ngari njeru ni tungicemania nawe gicagio nawe itu ona kana we my brother unjire ngua ndakinya koja njoe ngari ingi ndigigukua niki wati kunawe inu amenya andu acio bakunjararaga Ngai utiri kiundu atangigwika ono ngikira thuti kana ogikire ngwe huana atia matingiguhe gitio ati umuthi uturaria nawe my sister omwe na tuikaraga nake hau First Avenue edirie mugunda wake ogithira eraga andu itura riu tuikaraga ati ni atunyirwo indo ni brother yake ciake magagitikia tondu ndungu aragithie na maundu manene guku githi ti mugunda wa edirie kamwita mucemanio na athuria itura akora gatuma my sister ngamwira tathio mwire atige kutucambia atunyirwo mugunda uriku nendeti wothe ugathira arogotaga plastic agathie kwendia what na tungithie mucemanio tuikare thi uguo kwa akiri ni anjiraga no top up arongerera top up yake top up no niki ungitua handu muthie handu hena andu akuheo gitio ri we point ciaku itiriko kana isago cietagwo ni top up mugandu no top up ongagirira ndari undu ugaga ndirahingura gicicio ngamugeithia wi mwega na arauga ndimutuniite indo tukendia tucambagia itura ndamwita na ngera athuri acio itura nioke auge niki giake tumutunyite tuthie mugunda ona nie haria ndumutunyite ahirwo mugunda ika 10 akiendia wothe ugithira riu arauga ni ndimutunyite ajambagia we ndumuteithagia ngini wake muhunjia iki Ngai kiha ikumuteithia tu ni ndo ngoro njega atia tarora muiritu ucio ri nyari kairitu egicagi ku mugunda ucio twa baba akuo uguo ri akoyaga mwarimu athomithie kairitu gake mundu rume ni ndarora uria areka kairitu ngimwira ma wakarima tatigaga kuya mwarimu mwana ke umurehage guku mutindagia ati ni mwana waku arathomithia ucio ne guthukiria mwana ajirie don't want your advice sasa una advice nani na uge advice yo no he maundu muhunjia ungikwo ni mundu agwike kirumaniririo ndiye kana nonaga ndege ndiye kana iroragira ndege ici maundu ma twirora YouTube to ni kuona ukaigwa ni kugeire na ndege ni guthia kumbuka erwo riera tiriege gacoka riera-ini kuri andu ngigeria guteithia riu no igwa ndamuhe horo wa advice ya mwari atige kumwitira mwarimu nyumba akanuma niguo I don't want your advice usi eno mwiritu ucio ni ndamwaragiria baraka ngirira tugathie mathiko mucii kana tuthire ohiki ni kaigithia mathiko agoka mwiritu ucio ni arageithia andu aria ngina ndangeithia riu ni hingwe na thina ni endia mugunda wa thira eka 10 na ni ambia gucambia ni anjiria kuga twa mutunyire mugunda urenda ndimuteithio teithio ri kumuhunjia mwiritu ucio akanyitwo no kiundu giake mwiritu wake mwiritu wa sister no how First Avenue arekire ohiki hingo ingi no reka ohiki manjitagire ohiki utigitie thiku 3 no uthie nini ni andiko ya mwana ucio atwitagire ohiki utigitie thiku cigana 3 imwe ni ndikwenda orimu my sister ni mokire no mati arekirwo makuhiriria haria muhiki ucio ari na ni mwana wa mwari wa nyina niki ginya reception ginya kuheanwo gutire mundu wa participate aheanirwo ni kanitha na ni mwiritu wa my sister riu ri muthenya ungi aroka gwakwa niwe haria njikaraga agiuka akigutha ngiti akira my wife arenda namba yakwa my wife akihurira ngimwira tera my sister aumia thie ndikumwenda gwakwa ndu muigiririe amuigiririe na akimuhe cai my wife akihurira akinjira mwari wa nyukwe guku we ni namba yaku ekwendaga niki nu muhingurire na ndamuhe cai ngimwira mwire umia thie na ndimuhonoki muhunjia ugo niki mwire aume ke atia athie aroka gwitia namba yakwa kwi my wife na twina brothers na sister agirwo ni kumihoya ku
Kwi sister cia. Na tondu raigua roka kumwetia tuthiaga nginya umuthi uyu twi nawe muiritu ucio ne okaga hau gate-ini akarugama my wife agitwara mwana thukuru na ndangimwariria ndangimwariria tugathie mathiko ringi tuguthie na tutike occasion imwe aroka akangeithia turugamite hana my wife na ndangimugeithia riu ni oka gwakwa kuhoya namba yakwa kugeithia your wife kiundu ni kirehe my brother ni ndingikugeithia riu ni hakwa honestly ungiakwa mutumia yakwa gitio ndu ni witu okaga akangeithia na ndangigeithia my wife no kumurora agatheka ndagatuthie ndari ng'io uguo turathie ni tuthie atia ndukumwita ni ugoka umwire riu ri muthenya ni ukangora okaga akangeithia na ndangigeithia my wife nginya ndianutite no my wife no wanjirie rimwe tuthiite mathiko nyiri akinjira ati no na mwari wa nyukwa tatika one agiuko hana ndekungeithia ma okiri akingeithia agicoka akihe mihang'o ngitageithie my wife ndonire uguo maita mere matatu riu ri ni okagwa kwa ahoe namba ya thimu yakwa ndari ndamugeithagia na ningira na ni aheo cai my wife akihurira akinjira mwari wa nyukwa ni okai na mukora ha gate-ini ndamuhingurira na ndamuhe cai ndamwirire arikia umwire umia athie na ndakanacoke simple uga ndakanacoke niki ndakanoke wakwa niki twina relationship iriku nake my brother if ever people hate if ever people separate people of one blood tiga guo onaga brother na sister kono uria mwendanite ni hoka agiani utuku ugakora andu acio marori ungikuite we ndamwirie mwire umia athie na nie wakwa ndakaneke atia ndakanoke this is not the time now to really ti hinda ria kugia urata na ni njui andu nimekuga ndire muhonoki but you protect yourself take guhe karugano endaga wetete ha muthenya ungi mundu umwe agoka gucera gwakwa itari kwa kahura hura gate nena namba yakwa na ndangihurira na ni witu akahingurwo ni my wife makaria yega muno na magatinda na magathaka ni hwai-ini kana gaka kama idota gakarwara murimu itari ndona kuma riria gaciarirwo na niwe wacera ndioigire niwe weka no ni ndaiguire ngoro yakwa ndire ndondu uriku ucio mwiritu ucio araikaikara muthenya ungi anjira atiriri ndina thina wa mundu uria uturihagira nyumba uturihagia nioka ni aratuingata akira my wife na nioigua ndarahurira ni ambite kuhura na ndigue ngira my wife tarehe thimu yaku tukeria nake ngimwira tanengerera ndirodi ucio arakuingata thimu twarie nake no ihatiari enda ndimuhe mbeca ni ukoni riu ni ugite mahinga cukuru ciana ni guka ndamuhurire rucini ndamuna ndigoke ndukarehe ciana ciaku gwakwa to ni your sister no ria muguora dio na no ni kindetigira muhunjia ona ni aiguona ni athikiririe video ni amene ni oka gwakwa gucera mwana wakwa ni arwara hwai-ini arakomererwo uguo ukona karacunga na kana kau gikinya gate-ini ingi ni hari ngengere huraga rimwe ngari-ini kana ga option kuhura thimu hingũrĩrwo nĩ nani uyo guka twende tukafungue okaga hingũrĩte gate mutumia wakwa atindĩkaga mwena ũyũ nako nĩko gatindĩkaga ĩno ĩngĩ nĩyo gatindĩkaga okaga kamenyeke tiga oka kaingĩrĩte ngari-inĩ karenda kanyite kĩbara kĩ na gĩoikĩrĩra karenda kagate hamwe naniĩ mũthenya ũcio ngĩigua gatinoka ngiuria kaĩ gũthire atĩa ngĩgakora gakomete gĩtĩ-inĩ karahinga maitho kagetaga okĩria nĩtindona mũrimũ ũcio gwakwa reke njoke njĩrwo ũcio nĩ egũcerete ndũngĩtĩkĩra anyway ndiũĩ I don't know what went wrong mwana ũcio aninire na mũrimũ ũcio thikũ ithatũ mũramũtwara thibitarĩ mũkerwo ndarĩ mũrimũ enaguo na aragote nĩ ũrĩ wona mwana haipa mũndũ ũkĩraga thaa inyanya cia ũtukũ akehitha nyina akauma bedroom agoka kũgũthagũtha gwitũ rĩu no ũyũ ũrakoma thikũ icio hatarĩ aigua njũĩ nĩkĩ acoke anjĩre nĩ egũka gwakwa amũhunjia wendo wanyu nĩ magũceragĩra ndiendaga nĩ niĩ ndegaga maikare niki manjera moke mandeithie na kimuhunjia angikorwo ria turathie nao nona twethi mucina ni kwaria turaria na baba haha umana guthomera baba ari oha we ndungono kanua ongagirira bra inu ni tutu twacemania rimwe na my father city hall anyigatite mucii riu ni ndatwikire mburiri ya Nairobi ndiri undu itoe nie guku Nairobi ino tugacemania na baba city hall ngithie kuma annex nyitite iburi rieru
akanjuria ndungu iburi riu wina rio ni riao ngimwira ni riakwa anjuria ugathie nduka-ini ukaruta mbeca uguo ukariha iburi ukarinyita riri unyitite no warihire nduka-ini. How do you see this? Okay, arakwira uguo tondu ni kwihia wihite ka ni kwa afford utangia ni kuona ora ndingihota kuona mbia cia kugura iburi no ngorirwo hoete. I don't doesn't matter. Arorire akiona ni rieru twacemanirie nake hau annex nyumite City Hall annex nake ndiĩ kũrĩa athiaga o hau mũrango-inĩ tara inyanya ngiuma annex nake tũgĩcemania akĩingĩra ndiũĩ nĩkĩ athiaga gwĩka akĩnjarĩria akĩnjũria ndũng'ũ iburi rĩu rĩ narĩo nĩ rĩao nĩ rĩakwa akĩnjũria ũgathiĩ nduka-inĩ ũkaruta 400 ũkagũra iburi rĩrĩ ai rĩkĩ mũhunjia mũndũ ũcio akũigĩte ha iburi ndetikirie no ngoro ngũrĩte no hoire riu ndathia akanjũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ Nairobi ndiĩ ndaigua mwandĩke handũ ngeterwo wĩ mũici we ũragĩirwo Nairobi ngagĩra maiti anacheza na mdomo bwana nona ciugo icio irario nĩ mũtumia wakaikĩrĩria kana gaka ta nĩ gaikare na ũgĩ gaikare na Ngai nĩ gatiga gũtinda akĩra maithori mahana ya ũtinda ũgĩthiĩ kũmaiguithania baba njũririe hingo ĩyo ndainũka mũciĩ tondũ nĩ ngũcoka thiĩ anjĩte anjũrie ndũng'ũ ikaraga Nairobi wĩna mwaka na ti ũmwe ũtũrĩte Nairobi ĩno na nĩ ũrĩa no kanyona ndiĩ ndaigua mwandĩke handũ we nĩ mũici ngeterwo ũragĩirwo Nairobi ĩyo mũhunjia kau nĩ kanua ka baba ndega ndiĩ na testimony riu ri nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ ũguo the reason yaku ya kwenda gũseparate na andũ anyu nĩ gwetha thayũ ona ndimendaga nĩ ndingiuma gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ngũrie ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩ thaa ici rĩu as we are speaking hau arĩ rĩu mũhunjia rĩ niĩ ngũmwĩra mũndũ ũcio kĩndũ kĩmwe caria kũiguana na Ngai atĩ andũ acio othe makũmena rĩ nĩ ũrĩ hakũrĩ gĩthũri-inĩ gĩa Kristo baba nĩ anjĩra mũciĩ we ndũrĩ handũ ũrutaga wĩra ũtũrĩte Nairobi nĩ wanina mĩaka 10 no rĩaga no kanyua no andeheire mũtumia mwĩnake kũu mwatwahĩtania mũikaraga nake Nairobi ĩyo na tũtirĩ twaigua nĩ mwandĩke handũ nĩ nduĩragia we mwizi nitaitiwa maiti thiũgakue kimwe baba ndiaga na akorwo nĩ njiaga nĩ ndĩrĩkua nĩke ngwĩre mũhunjia ngĩthiĩ gũcaria baba nĩgetha thaire ndĩmũthaithe anjohere ndahĩtĩtio rithathi 8 times what na tikũiya ndĩraiya nĩ wandarĩire rũgano rwa mbere wahĩtio rithathi harĩa wakora bengi ĩkĩiywo ya kerĩ ya ngakũ wanyitwo nĩ mũngĩ ndanyitwo rĩngĩ thigari cigũcaria mũndũ wa briefcase kayore mũndũ wa briefcase mũthenya ũmwe nyingĩ wathiĩ gatagatĩ wacemania getagwo atĩ andũ arĩkũ acio metagwo atĩ 7 brothers baba nĩwe wanumire kĩrumi gĩkĩ ngeterwo Nairobi we ũragĩtwo kĩiya rĩu rĩ ndĩrenda ngũrehere ĩno ya borithi nona harĩa Hilton haha kona-inĩ hau he nyũmba ĩtagwo Rogino Hilton New Stanley rĩ nona mũkawa ĩtagwo New Stanley wĩ handũ taũni thĩiniĩ mũnene wĩ mĩtĩ haha nja hau ũguo he nyũmba ĩtagwo Rogino na Rogino ĩyo rĩ kũrigania nayo hatũraga hendagio kamera cia goro nduka-inĩ ĩyo niĩ rĩ Rogino ĩno rĩ Rogino rĩ andũ moka kũgĩra mbeca kana nĩ gũtwara ndiĩ matwaraga kũ haha mena security kuria mahingĩte njĩra ciothe nĩ ndĩroka ngiuma New Stanley ngĩũka ngĩrorera Rogino ĩyo ndĩreta Rogino na nĩ hendagio kamera cia goro gatuka kendagio indo classic nĩ ka mũhĩndĩ niĩ ndiũĩ nĩ kaũ nyumĩte na New Stanley nĩ ndakĩra bara ĩno ngeraga haha ũguo mũkawa ndarũgaga pavement gaka Rogino haha mũico rĩ he handũ thigari iroka gũtonya ndiũĩ kana nĩ kabengi kana nĩ kĩĩ kĩho kũrĩa basement marenda gũtonya basement mũthigari wa security rĩ auma na ithandũkũ rĩigana nuthu ya metha ĩno rĩkuĩte mbeca ohanĩtio narĩo ũguo na bĩngũ na ithandũkũ anyitĩte akohwo na bĩngũ na ithandũkũ ena gathimbo guoko wa security kũrĩa niĩ marũgamirie andũ othe niĩ ndĩroreire Rogino indo ndĩrerirĩria niĩ harĩa hakiri ciakwa ciokĩrĩire rĩ mũthigari ũyũ ena ithandũkũ rĩohetwo moko ndambire kuona mũndũ na bĩngũ ngĩona ohetwo na ithandũkũ ngĩthiĩ kũithitũka rĩ mũthigari agĩkorwo nĩ akinya harĩa ndĩ akĩona tarĩ ithandũkũ rĩrĩ ndarora tarĩ interest ndĩnayo ha
aikirie gacogo magithie kungutha hangeheria mutwe aba muthigari ucio ikirie gacogo ati u nwe kugutha na hinya agaikitio ndaiguire kahituka na ni mutwe ndeheririe angianyitire haha no gwatuka hangiatukire no gwikia njugo motari na itheru ndaiguire haha ni gicogo wa kuguthe uguo tondu ni arona ni ndarora ithanduku na twarora nona ni ithanduku ndarora tuturoka gucemania nake ha murango-ini na ithenduku na rio guoko kuria kwa motho anyitite gacuguma na guoko kwa rio turoka gutungana anyitire gacuguma kau uguo nguthe haha ni tinie ndeheririe ni John wandindikire thutha ndaiguire oci ekitie na njuguma iyo na hinya uriku akuragia igana ya ngari kangianyitire hangiatukire hau crack ni gicokie ndacokio thio na thutha ngehera ri nirio ndarorire thigari cikarite kuria ta micingane ni ntumaya nginya andu ni marugamire mona ngikua na ni baba githirani mundu guthuire muhunjia nduri undu ngimwika kwende angikorwo baba na hoete muhera akanjohera o wothe mahinda maya aroka kuhe mahira ma mugate wina mahira ni agiuka gukuona ni ahoete muhera ndimuohere ajitire no arenda kuhe mahira arenda okuena ni akuire nginya ndimuhakage maguta augage mucie na ndimuhake maguta nigetha turonda turia ndina tuhutanie na mahira maya na mundu guthuire kaya ngigaruruka murata wakwa ngai ni wadi uria mugaga haha ni ndenda gukwira uu ni ndahingurire maitho ngikora andu othe marugamite kuria ni nie meroreire ngikua na kirumi ni kiaba ngeterwo Nairobi uragitwo ngeterwo maiti ndigana kuia riu ria ndahitirio maita 5 6 7 8 ngiona this is a bit serious reke riu ngathaithe baba ngihoya ngai uria ingika baba haha ikaraga ri ni mugunda munene na ni twari muthigari baba ni andu aria maruga na wira ucio ndanaruta ringi ni andu aria marugagirwo irio ni mundurume baba ndangiandikire mutumia nyumba kimwana kiria kiarutaga wira kwa nyumba gwitu ri ngikira githime mufuto wa baba wisti na igoti hagiti ni he mundu atumaga magoti etagwo ndirito angawaire something like that ni fundi wa nguo ngimwira uthime baba thuti njega andihiria ngiri na kindu ngiri igiri kana ngiri na 5 agitumaga thuti kega ngimwira baba oka guhuruka hwaini umune riu gatumirwo tukirikanira na ngiriha na tondu njuka uko mucingagirio kuingira ri agiyuka muthenya uria amenyerete arikia wira agoka kuhuruka haha gate-ini ithe wa mbogo ha gathuti kanyamu ndeirwo ni ndungu mwana he mundu neire kanyamu haha njira ngune riu gathuti ni gatume gakarika na gakoho wega agikineo akiuria no muneire ndakirathimwo muno ni Ngai na arime gwikumia icio ciugo araria riera-ini nicio irathie nicio iraria akirimeru muno gukumia Ngai amwike wega nikigiriinie agikiuga gitumurirwo hau ngione agikora ni gathuti ni arathimwo muno akirwo ni ndungu aguthitia githithi ndagicokia ciugo githa theu finished full stop ndaigua kumenwo ni kuga atia we tiana andu my brother my sister ari bunge ri ni ithuĩ twamucainĩire na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jeremia mũndũ etagwo mũmaragũri mũgĩkũyũ akoragwo hau flyover etagwo Jeremia niĩ nake nĩ ithuĩ twathire kwarĩ mũthoga nĩgetha oke gũthurwo rĩa mũico o mũmbunge agĩthiĩ mũndũ wothe agĩthiĩ gũthura rĩ nĩ athiaga kwĩ wakiri wa thirikari agatwara marũa mekĩrĩtwo signature nĩ andũ a kuma constituency yake na mũkaga na wabici na nginya ibandĩ cianyu gũkũ wabici mũgekĩra signature na rĩ mũthoga nĩwe warĩ kuo wakiri wa thirikari ithuĩ nĩ ithuĩ twatwarirwo nĩ rĩ mũthoga gwarĩ mũthoga nĩ my sister arĩkia gũthurwo rĩ akĩingĩra bunge alikuwa ameniahidi nĩ ngaheo wĩra wa borithi akĩnjĩrĩte nĩ ekũndwara kwa mũndũ wĩtagwo Kamwethi Munyi reke nyanjĩrie gũka bunge kũmũthaitha my sister anyonaga akora aikaraga Huruma rĩu hingo ĩmwe ngĩona my sister nĩ ahenirie mũno gũkorokera gwaku thinacara rũcinĩ Huruma ũtanauma nĩguo kana yarĩ ara kana yarĩ J R15 something like R15 githii hake gate-ini ni ta haha matingiuma nyumba matambite no nginya mahingure maume nja ngiuka haha balcony-ini hao mbere ngirugama ngigutha gicicio makihingura makiona nini makira na ndungu tondu ni okari tutiraria nake tutikuhingura reke ikara anoge ndiuma ndaira kuruta muhunjia ni kurugama ai reke wanjirire ndakinyire hau kindu thaa 2 maikarire nyumba nginya thaa 6 na ni athia bunge
make wa kirimu giki gitoke ingore ikora ando githira nginya thau ndira ni mekungurira irio ndiona makinjika mathara maya ipepo tu nie mundu angikuvera muhunjia tamenya gutire igongona ringirutwo thina wa kwende niguo Jacob hated Esau niguo na nĩ Ngai wathuire Esau nĩ maandĩko maugĩte ũguo Esau no wathuire Jacob niguo no na he handũ haugĩte atĩrĩrĩ God loved Jacob and hated Esau full stop nake Esau ndendete Jacob na matiiguanire nginya ndagika ya mwisho no rona akĩmũiya mayo agekĩra ngothi othe matwaranaga atia uyu thuirwo ni uria we tiwe baba endete na ni ukumenya ni Jacob wa kirathimo mburi ni weyo macirikiana na nyina mundu guthuire nduri undu ngimwika kwende ona thi nginyitana na iguru nginya tugakinya kwa Ngai mundu guthuire no ta murogi no ta murogi tondu riri muhunjia my sister ni ajita mukai-ini ajikira mugate keki dawa na ni my sister na ti rimwe twanetwo ni baba my sister agatuihurira irio mucii nie na my sister onge na mayaniko atwarirwo kinjabiu tukwate murwaru na ni my sister oratwika uguo riu uranjira ati my sister ndimuteithie mundu urakuruma atari kindu wena riu tuthiaga micemanio ya mucii na ciana ciake ni endirie mugunda na makiria na ciana icio mwana ucio ndangikugeithia alafu ni twacemania nake hingo imwe twiriga guthii na ikuru Nyeri twathii Nyeri nginyitwo ni kaundu kega ngiuga reke ngue brother ciakwa na sister ngikua sister omwe na my brother omwe na makuire umwe sister omwe na my brother omwe tugiuka njira tukinyite twahituka Sagana my sister ya mukuru akihura thimu ucio ri mubunge akiuga atiriri ahurire my sister etawa murugi ni ndona ni mwekira ngari imwe muthie Nairobi ngiona mugikinya ni ndona ni mwekira ngari imwe muthie Nairobi ndona mugikinya ithu mutia kuone ndungu atuma igoti-ini thika ndeci ande mahe Nyeri ndeci ande mahe lift twinjira akihura thimu ni ndona ni mwekira ngari ni muri nyothe mukuo ni ndungu nyone mugikinya nake ndamwire mwire ndina authority ni tugukinya twathire na my sister ucio na muthenya ucio niguo wake wa mbere kurara gwakwa tondu ndamenyire ndamurekia bara no ekugerwo ngero ni my sister uyu utwike niwe ndatigire makinya no cio sister yakwa tondu wahurirwo thimu no kuwi na thina riu ndamikire ararire gwakwa nake nina thiku igiri nigetha ndigiririe kiundu giki your sister arakwira ni ndona ni mwekira ngari mukuitwo ni ndungu mugithie Nairobi ucoke unjire andu tutheke tingireka muhunjia no ndia muhunjia murata wanyu guku akiuga ingira mukawa heo irio ari ICU muhunjia mwenzangu murata wanyu wa media kana JJ uga heto gikono ti arata no arata bas riu the strongest ona ni kiria njikirite profile yakwa kiria njikirite status yakwa muthirora muthungu rauga hau akauga atiriri run to stay alone tara status yakwa ya WhatsApp run to stay alone ndike ngwire mundu uria strong thiini wa thi ni ucio rugamaga hari wiki riu ucio ni my sister ni oka kuria thimu yakwa gwakwa na ndaragiria my wife na ni ekirirwo cai njui angigera ngero iriku gwakwa nderie my wife tamwire anywe cai acoke ume athie ni twacokire tugicemania nake tuthiete kundu akinjira ati agere gwakwa twathia igoti-ini Kiambu akinjira reke ngere gwaku ungue tutwarane ngimwira ca njira ni mbeca cigana urenda kuoya ngari uthie Kiambu niguo don't be afraid of being alone don't be afraid of being alone baya cheza huyo mtu anaongea ndiramekirire wa ndigua ndejoire oho don't be afraid to be alone au atia augitete mundu ucio tagekire tondu andu marona ta ndiriga uru ri acio ni andu aria tuciaranirwo nao ndiraria uhoro wao muhunjia ngari ndaheo areka nayo ndina ngari cigana riu na gutire thire
network yako ni rarehe thina. Don't be afraid to live alone. Ikaraga menyera guikara uri wiki tondu riri wahota kuona to guo reciria niguo ri tiguo gukoragwo we ni meciria maku makwiraga uguo meciria maku nimo makuhe ndeto iriko tiga igwe tika ne kwaria tiga kwenda gutinda ukiheo gitio enda guikara uri wiki na riu guikara uri wiki inu igua mwago uthiite ukamenya gutiri mundu urakugia mucii waingira ngari wathie kuri oguthiaga wakinya ni ndirathaka ndiwangona network ina thina no ko wisa wa drahoya mundu ngenia kurathimira turi wona ndungiri mwega ta ucio ati ria murera ni turute ngiri igiri twikiona ona tari uri my brother ucio igua ngari horo wake ri ndirauririe Ngai nikiekire nigetha agathuka muto ndirerwo ahurire mwanake wa mutumia wa kanitha wa PCA ku kwanyu gicagi mwanake me cukuru akimuhura haro mutwe riu nona haro ciake ikorwo cia mutwe riu no wathukire ndioria Ngai no umuhonia anjira agi confess uge ni ahurire mwanake ucio no ndimuhonia na ndirerwo ni Kristo uthie mucie indo cia brother yaku ciothe ndirendo cimenyerere Kristo arangua arandonya gwitu anja nona kingdom ino ici nicio indo cia your brother ucimenyerere ici aona ndiranyita uria ndiroi aroiga arekira seal ahinyire kiaro gwa aracinirira ona kiara Kristo arahutirie murango ucio arahuhinga gwa aracinirira anjira ici ni indo cia your brother na itikahutio ndimuhete chance yake ndamenya ni nguthie kumucaria nyende kumenya mwanake ucio no ahurire gwitu magumu nigetha ngoma ici ikamuma Dure maundu matianjitie ha ucio ndimurehagera irio mwisho wa mweri mukawa-ini tondu ni ndonire riria baba ku guikaranga njiirie kurogotaga marigo ku kiara-ini riu ucio ndigwa thina ngimuteithia tondu sometimes he mehetia twikaga na ndumenya ni wekire atia no yo aranuma nginya ri ona thina ado kai family Dure he kaundu kangi gwenda kwaria get together Saimo uratura we ikaraga ku utana kinya haho kinyite warutaga iro riku Nairobi urutite maira mariku majua kari kuma ria ndambire kuma riria umire muciiri baba wanyu eho baba ni akuire wa umire mucii baba wanyu akua kana umite mbere yo ndaumite mbere tondu ndokite thukuru high school guku Nairobi warikia wanjirie kuruta maira mariku sikuhonji lakini sometimes na ningumwira u na nindigite ningwaria kaundu gaka Saimo inyuĩ muthikagiria platform ino ya mundu gwitwo Saimo K wakorwo Ngai ni aguteithĩtie no uhote kurugama na muthuri uyu ta partner mwisho wa mweri ukamutumira kindu huyu mzee anasumbuka mkiona tu akikuja hapa na suti mnafikiri amefika dakinyete haria hagiriire atiriri muhunjia ni njuĩ kindu kimwe na ndinoiga ndukinyete hau no ni ngirora he handu Ngai arenda wike atia platform ino tukaga twaikara thi mukamenya ri we uthikagiririo kamenya urathimagirwo guku tariu kaire tukau kararirie ha ne karatumiria andu ingi merute maundu maingi andu ingi aria mokaga guku ri ni maraendukitie andu wo uthikagiririo kamenya uthikagiriria Saimo K na ni platform yake uthikagiriria takira oguo mwisho wa mweri ukuga ni ndiriheaga Saimo K 1,000 niguo nigetha nake wira uria araruta wiki atia ena ciana araruta guku na ciana ingi araruta aciari ao tiembo niguo Rona andu aingi araruta guku aciari ao kotike na aciari gano na mani requestete no ringi ukona atiriri muciari ndari na mbia no mwana ucio ka haha ri we nduri fatara kureha mwarimu na ni ukureha nyumba by the way ngiona andu mangi sponsors yana ta ni ndiraria purpose ni undu uyu inyuĩ muthikagiria platform ino tiga ni mwaigua ngiuga maundu mukaigua muri arathime ri don't go with me alone thi na wabici iriko mundu uraigua no arathimwo ni Ngai reke ngwire maguru ri ungikora kuguru kwa ngari kuigitwo haria ri we wiki ri ndungiona interest yaku ngari iri ikoragwo na maguru mana thutha ingiturikia kumwe no yone ndingithie no nginya ikirwo kuguru kuriku nigetha ithuĩ nigetha ithuĩ tutuike ni turamuvu kana maundu ni marekwo ri wabici ino ya Saimo K ni reka atia we wona we commit yourself
at least mwisho wa mweri ugaikiria muthuri ukanyamu nigetha wira uyu wake wike atia urutike tondu ena expenses nyingi gukira uria arona na ndiramwiri ahe nyumba igitwo haha kono hagie mundu mwe gwi committee muhunjia nyumba iyo etuike ni irari hwando igire ere mu euge atiriri wira ucio muhunjia rutaga ri nyumba ino ni ambia cigana 35-40 kono hagia andu ana atano muge ni mwisho wa mweri ngurugama na Simon K nyumba iyo arerwo oe nigetha thukuru yake license ni urarihire riu inayo nigetha andu matige kuona tari wira wa muthako na kaira gaka ni gukira karokira gatiri kareka atia kono hagie inyue muratuthikiriria hagie andu atandatu girisho 35 mundu uge ni ndirutaga 3,000 mwisho wa mweri I commit myself for 1 year ni kuma hau ri ageteithia mutumire Simon K nyumba wa mirihe mwaka ngai ni akuringa kiama kuu kungi tondu riu niona haha turiri no nginya hatho riu ni ndona student ni cianjiria kuingira ni thaa 7 gutiri undu ungi tungika haha student cianjiria gwika atia mwi committee inyue mwiriagira kana muiguaga uhoro kuma platform ini iriku tondu riu ngiri na yakwa na ni muregete guthikiriria ta ndirekirie video ira na gikuyu ni ugwatire ke ngwire watire itherũ gikuyu ye ngai tutigawone ndirekirie video ira tigatware ikira ona YouTube ni ukumikora who are your friends niguo iro igo ni andu 600 mana ma 4 niguo 6 no andu 600 ma 40 640 na mathaa 13 riu o andu aya marathikiriria guku ni moe ni the platform na matingicera niguo oguo feferia iho ri i wabici ni riku ino wi committee nyumba ino ni rendwo 35 mweri umwe niguo mwiko committee muri andu 10 nywe bori mundu no we nguruta 10,000 uri ongi 10 uri ongi 10 murihire mwaka omwe at least esort niguo nigethona one ha guiga wanafunzi ajirite muthenya ungi kiwanja kihandira ha igaga kari ni no njire mwene agomborithie jake nyumba cia tubatie thomithirie ciana hau na mwiho mwipo niguo kuguru kwa ngari utiri mundu menyaga bata waku mundu amenyaga gwaturika nirio mundu amenyaga bata wa spare part angikorwo platform yakwa ndina ona mutiranumirira ri na ndoka guku gwa Simon K ingini na thiku igure murorete 10,000 ri mutikiuge na wabici ino ina FIFA niguo kani itagurite metha ino na tiwitia na ngirathi ici na ndirendaga kwaria na no aragia ndeto ici ite ci haha no reke indimwire thutha wa kuhanda mbegu ya kindu 40 mundu wa mbere kundumira mbeca platform ine ino ndamuhoire agite wira akindumira awona aruta wira mushara wa mbere wa 75 akindumira niguo ni ciacoka ciahandirwo na inyuĩ tigai kwirorera mutindae mukiuria Simon K niki utaregete kurehe evangelist niki utaregete kurehe ng'ania please naomba musimame na hiyo ofisi nyumba hii haha na wako ni mukwenda gutwarwo tu kamera imwe yume ni mukuonio mutumia mwene nyumba no ugire ndakamene mundu ungi Simon K ye guku na ni irokite kurio muthenya ungi tuikarite haha mutumia ucio arauga ndikane no reke ikare uguo riu ona chip in you don't know what you are doing ni ona ngigura metha ici ri ni kuona tuti twaikaragira ngaigua ndeinuka nogete ngiuria ngai nguhanda ki guku wabici ino ndarire ngai angikorwo wabici ino ina kirathimo tareke hande kindu nyone kana nguona kindu ni njikaga uguo no rimo niguo ngithii ngigura gite kiu na metha ino dinani na wiki itatumio ri mundu 75 ingiuria ngai kiuria kiriko wow ungemuria na ni wabici iriku ino we tigai kuhuthira ndigiri na mumiohe kanua riria muragetha niguo ni ohoro eri nyeki macio ni maandiko ongimioha kanua riria uragetha ni kirumi very true marabusha macio uratigia ri uyapatiane hapa na utambarikiwa bana ninajaribu kuambia munifuate kwa YouTube channel yangu mutiramaka na ndoka guku na ni mureka wega muno na murathimwo ni ngai na mungiririe ni njoya thimu tu ndirathio na mbere gucioya no ndĩraigua cingĩrĩte nyingĩ ni turahoya muno ndwaigua gambire rurura nginya kaiwa ni ndirahoya ngai muno hote kumitia andu aria ngai arenda njike atia na andu aingi muhunjia ni maringĩirwo ciama ndahoire mutumia wikitwo chemotherapy ya arendwo 8 eketwo operation maita macio ahurira thimu ira ndio ndakoreirio uguo kure waga thimu ndiramioya ajia ni muhunjia ni njikitwo operation ndina cancer na thutha wa gwikwo cancer ri chemotherapy ni ngithiete na nwi makuagira hau chemotherapy
Anjira ni itakirigite kuria ni ruo. Ndamwira ni tuhoe. Ndetirie muraika. Thutha wa ndagika twendire. Anyandikira message iranjira nui ndina thani ya irio methe iguru. Ndiramuhurira thimu. Ndamuria umeniandikia nini? Anjira mimi saa hii tunaongea na wewe. Niko na chakula kwa mesa ni kukura ninakula na ndina thiku ithatu itari ndeka atia. Na ndirekwo chemotherapy akandi ya gatano ndirathi ya gatandatũ na nĩ inyanya. Ruo. Niguo. Anjira ni kiria ndiraũcokia ngatho tu. Mũraika ũcio wanjĩtĩria. Oka ninira ruo ndinako no ndikuhotaga nginya kuria ni ruo. Riu ndina irio metha-ini. Ucio ni wega. Riu ri ni tigwite atete ya muhunjia. But we should observe nini gwenda murugame na platform ino tondu sometimes maybe sitakuwa hapa lakini hii platform iko na baraka ina fulani. Ndio na ngigura indo ici ndiagura ona Simon Doi. Kwa gacoke na gukonjera. Ajo niki bare jerisi gwiciria ne ndakunagaga nginya ukarigwo ni kikirenda. Tuma na tondu raino kona ku handu uke tucemanio na ku ri. Niki uratinda ukinjira. Na akondu okire. Ite ici cingiathire muci. Na ndi riu no nginya ngai. Arega guka. Cirathie muci. Ngiuga reke njathike. Ndiroiga uguo ngihura ngikira Simon campaign. Muhunjia. No witwo gwa Kameme. Kana witwo kwa Inoro. Kana witwo station iri ingi. No heane uhoro kundu guothe uraiguika Kenya. Ni ne thiete kwa Njata. Hostitwo ni wahu akarithire arutaga wira kuo. Video nginya muthe ingimirora. Andu aria ona ndika nikinyitie andu 2,000. Njata niyo ikaine Kenya yo. Na kuu nikuo kwina maguta maria ungikiuga mathiete bururi wo frequency kila mahali. No ni video ndiwe kana nikinyitie nginya andu 2,000 na ari video. Angikorwo kuu ni kwa Njata na nikuo kuri iguru na andu matirerorera ri. Urekera video haha mundu akinina thiku 2 na andu 10,000 ri. Tungiuga hatire maguta tuge heki. Ngai ni maguta ma Ngai. Uje msimame na huyu mzee. Alafu aweze kulipa hii nyumba ingine. Ona unginyitira uge nie Simon ndakuhe 50 na ndukana njitie ingi. Thio rihe nyumba icio nginya mbeca icio hari igukinya. Project ino iki atia? Very true. Irugame tondu gukuragia wira uria warutire woka Nairobi. Dauma high school ri. Ndathire brother yakwa iho endagia thimu. Akindwara duka-ini yake Thika. Ngiendia thimu gwa kahinda. Ngiuma hau ngithie college. Ngiuma college ngiingira wini-ini hanini. Ngiambia kwendia CD. Tareke ngũrie wini ni uri haga tondu tutikinite. Wini ni uri bia. Ni uri bia. Tondu kuri andu magitongeirie uguo. Nui niki giatuma ngũrie uguo. Ngũrie kana wini ni uri bia tondu ngionete video ciaku. Twina andu mari guku mari-ini muno for example Tavesta wa Home ni ndimwendete muno. No ugakora ni arathie agakira. Kakiuria wini agikorwo ni uri bia niki andu marakira makaguka. Ni uri mbeca ungitua kuga ni wini no kuhe mbeca. No Ngai angikuhe favor ri witikirike ri wini wi mbeca. Ya. Ngai angikuhe favor. Wini wi bia. Pio. Ya. Uguo tuge atia mundu angikorwo ni mwamuona ni okarimu na itimwacoka mwaga ndanagia FIFA maybe so long as no karaim laitini no iguru bonero amenyeka mundu ucio tondu tari utungi gitara mundu ucio ri show ni murihaga ringi ni ukurehwo ni skiza okorwo ni ta hindi ya kwendia CD andu acio ni mendagia CD muno they used to get a lot of money. Riu ri no athie uguo maisha macio no athie kwa your brother no ingira wini-ini no athie uguo haya no arega wini no arega tukiuge kana no etikira whichever way tondu haya tukiume hau weka atia thutha oguo tondu no na wini uri ohuana ni ndambiriria kwendia CD cio ndirakwira cia kururia ngari riu ugathia okiraga andu uguo magure CD uguo ni ndauma hau ni ndagia igana twacoka twacigura kibao ni ndaikara itare wira kwa kahinda ka miaka mingi muno na ndathinika muno ogwika atia hingo urathindika hatire no ndaumagira Githurai stage ngeterera ngari ri 10 ndona ngari ya 10 ugathie town ngathie Simba Center guthi kurura ku hwaini nyingi uthio make sure tuwe na ciringi 50 muhuko no uhote guthi kunywa cai
no wone mbeca cia guikuruka ndakinya Githurai ndikara kundu gwetagwo mwihoko ni njuru riu mbeca cia nginya Githurai hau hangi ni maguru riu ri wathie kwao guku wathie maguru guikara ena mutumia kana wiki nake no ni akite guikara kuitangihota kwirihira nyumba wagiuka tu o uguo kiungaire ngiambiriria kwendia ngari out of nowhere ngiuga ni nyendagia ngari ukiingira mitandao-ini ukiendia ngari riu hau niho Ngai ahingurira mirango cianjiriria kuona ABCD na no endagia kana riu so far riu to no anjia kwendia ngari no nyendagia ungicemania na mundu reke tuge no acemania na mundu rauga atiriri Nairobi gutire mbeca ni ngucoka gicagi ungimwira atia mundu ucio ona ngwiciria arabatara mbia hurwo bara gicagi gucoka gicagi mundu acoke kwao gicagi ugeke atia gicagi niki uyu ni kaba ndinde Nairobi toro itari wira na ndigathi gicagi wira riu ri no anjia kwendia ngari wanjia kuingira marima mene ukibrokaga kana wanjia kwendia ngari wagura kamwe gakuru ogaga thondeka ndambia kwira andu ni kwendia ngari andu aria me close kuri nie mundu wa mbere kwenderia ni brother yakwa tugathi nake Mombatha na hindi ru ni kumenyana na broker wenderia mundu ngari muhiri ni akuhe commission no ru broker enda acemania nayo ni mukora ikanjira kuheana wo commission ya 10,000 ru twagaya na 10,000 na ndona ni njega tondu ndirakionaga mbeca tene niguo na ni ndauga atiriri ndungitwara mundu athia gure ngari ya 800 heo 10,000 ndoka guku ndecokaniria ndauma ha ndaikuruka Mombatha ndaikara wiki iyo imwe ndaikira showroom ku ndaikira showroom ku ndamenyana na hindi ndamenya mundu aheagwo 40,000 wendia ngari nini ni kuri kuheo 8,000 ni kuri kuheo nginya 200 kwa Ngai mwega ndoka ri ngiona customer ungi riu nona ni ngumutwara ni personally ye ndiakendirie ngari ngiheo 40,000 uguo mwendia ngari woma no ndakiri wera andu mitandao-ini nwendagia ngari tiga migunda urendia video cia ndorombega na ni thiete nginya ngendia ngari riu haria ndoneire biu Ngai ngathukuma 300 ni riu uguka ukirite ndokire thamite kwa brother yakwa ngiuka ngikombora nyumba niguo kiambia kuikaria the rest is history riu ri don't go history you don't go history andu ni marenda kumenya nwetagia ngari ni wihokeirwo biu no witirie mundu ngari nginya ni andu ni maneaga ngari ciao mundu akorwo ni arenda kwendia ngari agoka akandehera iyo enda uze ukajitira twike transfer yes na riu wathi uguo umuthi no endagia ngari no I even have a page on Facebook yes riu ri mutikona ta ndiroria Saimo K na mciuri ici na njira njuru tondu maybe wale watu wanakufuata sai we niguo anjirire andu aria makwirire wari kwa makindiri ti aria wina o muthi kwina andu ageni na nima ni ndirona tofauti tondu ni urakora andu agi mundu wakwa uturaga kwena niguo wi mukuru tutire twakuona haya no endia ngari ningi uka kuhikania ni ndathina muno no wakinyirwo ni kihinda no ya kai no agikara kanitha-ini wi mukuri no arathirwo no arathirwo ndirathirwo ndehangira ndehangira ndatwagia no riu ri mutumia uria nguhikia ri twamenyanire around 20 no na ti kumenyana riu twambirie gukorwo ni turacokona she was in high school that was back in 2013 no riu ni mukiri urata ni tago normal friendship ni uma high school ni athie campus ni oka ni arikia corona ni aingira ni ndaigua riu ni sawa no hote guikara na family yaku no hote go feed mundu etiguo guthondeka uhiki nukweka tuna ohingurete ngari iguru iguo tutiwe history yo kirehe kiria maundu riu ni ugugika uhiki niguo ni ukuhikania ni nguhikania na mwagitonya nyumba challenges cia kihiko tondu andu aingi ni mauga tondu no ikiria kiratuma ngurie kiuria kiu ni urona macerebu me guku ni matiganire makoya na tukamona mari mitandao-ini niguo wacoka ukaigua mundu ucio ni maratiganire andu aingi matimenyaga gitumi kia undu uyu riu we celeb no wahikania wi kihiko-ini ni muguikara wega kihiko-ini kana ni gikugia challenges to kaingi andu aingi njui ndanaigua makiuga ni ndahikania ni ndambire kurio ni gathina tumaica ndendagete muno tukihiana ta twacoka thi we ukuhegia mutumia ni ukuthii wike maundu mothe na wike uhiki maica meguthii nywe ni ri honestly speaking ri ndigiuga ni ndarire challenges ndahikania cia kiria cia muturire tondu hau ri kuciria ni horu ndakoretwo ngiendia ngari wega
na agakoragwo kwina na nikio njiraga andu mamenye kuhuthira social media ndahuthagira application yeho yetagwo Jiji ya kwendia ngari Jiji Jiji egumo riu ni ndamikaga sure ingendia ngari ndambaga kuruta kigina fulani ya promotion tondu no ugathie ngarihira Jiji ngarihira nigetha riu andu makumenye ndiru wira wakwa ni gutinda ngiurura Kiambu road na kuria kungiraigwa kwina ngari ngacioya ngacipost hau ciothe wiki ndingithira itendetie ngari riu ni gwituma ndetumaga muno ni gwituma riu ni biacara iria riu ukoretwo urutite ihinda inene riu iyo ya kwendia ngari no njugire ndamiruta na ndakomborithagia ngari ndukariganirwo ni no diari riu ni kubro ya ciene ukoya matano no riu kire giatumire ndige gukomborithia ngari ni hete mundu ngari ikaiywo kana ikoiywo agathia kameringithia wega na nona nie ni ndimurugamirire na agacoka akora akahurira thimu akanjira na haha mwiki handu hetagwa Gasantoni ndakorire ngari handu iguru mahiga-ini na ni andeire mundu wa nduthi kiria cabi akurehere ikare hau akimwira ndiroka agitiga njira thie hau reke ngwire riu iyo ngari kunjikarira no nginya uthondekithie kio na wira uyu ni urangia gitigana naguo ni uri kathina wira ucio riu ndakiendia ngari uguo nginya riu hindi ria ndokire ngiambiriria uhoro wa content nginya riu haha nginyite ni online ndoria ciuria ici tondu ri muhunjia ni njiraga andu ta ni ndutite wira Nakuru Bahati Naivasha ni ndutagite mawira uguo nja Nairobi no ni ria ndokire Nairobi ngimenya ati ndina 500 no nyone gia kuria na gia kunyua ni ndingithie gutiri kundu kungi ngihura biacara ngena bia ta Nairobi na ingithinira Nairobi gicagi ndingicoka gicagi wathi gwika atia riu ndirari uguo tondu andu ni mahota gukuona mone ringi ta iganitie tori na broti 10 ati Simon mu akoe naguo no ngai unji uguo inyue ni muraigua rugano ruria Simon araheana uguo angikorwo ni urenda ngari ri Simon mwendia ngari woma angikorwo ni urenda mugunda ri no mwendia ango you know hari andu moka hari mundu tariu he mundu wiga kunjira atiriri okite kuruta rwimbo guku Nairobi agicemania na njakara ya mundu onire thina uria atareka atia atariona nie ri heigo ndirakinyire riri nigetha ngiuka gutiga ira cia handi yo ri ndaingira mitandao-ini kwa makindi ndaingira gwakwa ri ni nda advertise ngera mundu atiriri angikorwo ikara gitari kana wikara wherever you live in Kenya trust me ureke ngugurire indo nduka-ini cia hardware njoke gwikirire ngari-ini na mbeca ciakwa ciakinya kuria ri we wona indo kandumira mbia ni ndarutangire kawira kau no reke ngwire andu aria mandunyire ni ahunjia uguo ndukane hoke bunjia ngai ndirathie mundu arenda hama ya andu 50 kana 100 ngathie Jogoo Road wira ucio ngaruta wothe ngatumira mutumia na maundu mothe ngeka quotation ngamwira ni ona ndikwenda uhe ni ndikwenda maundu maingi ngathie ngamucariria mundu akanjira atiriri ni ri ndirenda uhe namba ya mutumia ucio ye Eldoret ngue material ciothe guku nginya cuma na rori nginya hama thie ndicinyitinirie ku gwake ni mutumia ucio ngamwira ndirenda uhe mbeca nyingi wira ucio ndaruta ndirenda uhe ngiri cigana tondu ndarumia ngari ndo makayore ndathie Jogoo Road ndamucariria mundu muhunjia we Eldoret akinjira yake ngoni ona tukuruta iro na njira huthu tugwikira material ciothe rori under cost ya mutumia ucio njoke thie gwake ku Eldoret njikare ku ikingima tutinangie cuma icio tucinyitithania tutige twamuthondekera hema kila kitu anataka mutumia ucio ari ndihe ngiri cigana nie ngari mwira ucio warutwo no thimwe kuhoria na ti umwe angi magoka Nairobi mundu akajeta rucini rwa thinacara evangelist nataka nikuone asubuhi kesho riu ndirenda mundu ucio ni ndera mundu uke Nairobi ni anga wi handu uke na ngiri ciaku 200 ni uhe ngiri cigana kana 5 to ngiumira na ngari mucii ngukuonia marima mothe ngwire guku na guku na guku ugure indo iria ciothe urenda arabu tondu ni hetwo gitio muno ni uhindi ri na andu akwendia wholesale ri ndagutwara nduka-ini ri ngatiga ndera muhindi huyu ni reliable ni mundu na rely naye kwa hivyo akikupigia simu akiwa Kisumu unamtumia vitu hivyo uhindi ukanyenda ni da disappoint mundu ucio matinda mukiuruna nake akuingiria mukawa kagura ranji no ndara yako na mbeca tono wa mutrust mugithii kuona akwira muhunjia ni mbeca igithiria kire ngiri na matano ndatigia akane ndakinya muciiri ni ngugutumira thimu mwisho
ule andu aria magutunyaga no aria mahonokete ona kiria ona ngari ni ndona kendia ngari kwanza wi mundu broker gutira andu broker cia ngari ni njuru muno na kugerera maundu meruo ukuma na mundu haha ukamwira ndina ngari ngari iro ranjirite njethe ndamiona ina ikuru no tuthi tumione mugathimwo na ngari ri ona ringi aguthio namba ya mwene kwire ngari yo ndina mienda mugagicoka ni ukuheo kindu nye andu aria nyendagiria na andu araga nigetha makagure ngari ni ndutaga andu na mundu toy kwi showroom cigana ona ndwaraga andu ngatwarira mundu ucio ngamwira nona guku kwendagio ngari nguru na gukendio ngari njeru uthure ngari iri ukuna yagirire guku uge kuriha milioni 1 ngari ni ya milioni 3 urihage kahora warikia kuriha ri kana wakinya mbeca cia kinya nuthu ri ni maheaga mbeca makandumira ringi 50 ni nditwaraga mundu akone ndimwira ukangunie showroom na cipo nyingi ingira gukoraga ringi hena mundu individual taru we no wende kwendia ngari ino yako ure Simon endagia Simon endagia ngari ino mundu okeuga ti njega mukamenyana riure no na mwaduta tutiraria maundu ma turi online ya testimony no ni kwenda ndirenda muhure muthuri uyu Jeki mutikae gukuga ni akinyite muonage tokaga haha tondu no tuga ngori no cio ciare muru cithia na BMW na Mercedes na Volvo Simon tikirathikĩria he handu atigitie na ni ararera twana na riu akirera ri ni arenda ona wingirire ha na wabici no ina maguta ndaheana wira uria wakira ndirekire atia niongee hii kitu ingine he igwe mwe ndamenyerete kuoya twana twene kayore o ndakora turite tukakua ni ndutite wira ucio ringi anga guku muthenya umwe kana gakwa ni kwagucirio ni mwanake hau hingo turahingicana na andu amungiki mutumia ari handu ngorofa no onire gakiugiriria ndoria ngai makiu ni kiri kwa kinjira ndiragwikire uguo ni undu uria wikaga we ora ciana ciene ugatwara gwaku wega ucio wakuoya ciana ciene na igwe mama ndoire kana fara hau maria hau stage ni thiete na kongegeria kuriria ni kahika nini ni ndigatagate gatumia uguo njigeire kana handi kanyitite ri murefi mwa yuka tugugite uguo akiuga ndio wale watu wanaiba watoto hapa wanasema na ni mwizi huyu ni mtoto ameiba atiriri aragia higete maitho haha mbere yakwa akimahinguria mwana ari kiande okay ndamwigirire kiande na ngimurekia akiona ni ekugwa ndio wale waiti okiria kirugama mbere yakwa ngiuriria mwana ni wao haiyurite atumia ndona muna muguku bara kana riu karirire nginya nikakirire muhunjo mururefi agukugite ha ni waisi wao ndio anaiba watoto hapa alafu anajifanya ili waende naye araria rugamite wakwa mbere yakwa hingite maitho mwana ucio ndamugarurire ngimwigira aciandaini agithie kugwa kinyitirira ngirekia ngimwira hata wewe si mimi ni mwizi sasa hata wewe tafuta mwenyewe ngai ndawaitha gore atumia ngimera ndingihutia ndinde kwenda kuhurithia onake riu ni akioe caria mwanake ucio ari ukirwo araithire ngimwira simucukui thie nake kuria ukutwara riu ni nyuma muici niguo atumia mathaithire na ndiamuoire ngimera sasa si alikuwa nataka mnipige shukueni mwende naye aguhagiriria ngehera riu anyitite kana ndikaigirire kiande igwa nige kugwa ndarekia akanyita anyuma thutha thaithite ngimwira ri uko no thie nake we niguo ndukageria ringi maninire thiku ithatu bathaithaga ngimera ibori riu hau niho ndatigire kuoera riu akorage uri ndorire ngai ukari uningire kiama giki kari ngai wi mwega akinjira ni uria wikaga ciene woyaga ciene utacio gaciga gwaku nikio nguringire kiama kiriko wena wahanda mbegu guku ino wabici ni noru ni ukurathimwo amen mundu nderire ukiaruta wira guku aya ruta mbeca ona wako wina wira ukorute guku ti mwago tukoragwo naguo tukiaria mawira mamwe muhunjia ria ndiraria uhoro wa family itu ina mana that you might think I'm abnormal nigetha andu mone mathina maria mekite atia muhunjia ndiraingirire get together ya muhiriga utari witu kwa mutumia ngiuma ndingihota gukoma na mutumia no wajiri nginya muthi no thina ndirorire ngai ndukihonie anjira ngai arenda angie na experience uguo nigetha ahote kwaria wani na mwiki mwiri waku tari wokira na ni get together ngorire na ni ndathia kugira mutumia tuinuke riu ngwenda gukwira atiriri tondu ni ndirahoire ngai arandeithia mundu uria urutite wira ucio ri
ungiona ciana ciake no uririre uria ciana eni tondu apa mundu apa uthukia gwake niguo tondu renda giki andu aria angi uru nake Ngai ageka atia riu amenya ciake ni ciathuka akamenya ona ici ingi ni ciguthuka tigana nai na mihecamanio ya mihiriga na Get Together ni urimu urathie na ciana ciaku cie nomo ugacoka ugaikara na mwana waku nyumba akanjiria kuga mami kwanja mundu mwe kana ka university sterehe boys niguo secondary karatongoragia magathie micemanio yo gakanjia guka mutiro ni ma nyina akanjia kuhura thimu akiriraga ngimwe muthia Get Together ni muthia micemanio mwitaga mihiriga ndi muthii muno norore muhunjia andu aria manjiirie kaundu kau mbere ta miaka 5 mihituku rora family ciao cikarite atia ona gukiri mwana ke waumire ruraya moka guku December magikora mena Get Together agithie magithie tata wa mwikirire dawa irio-ini agikua riu ri ni andu ananja magwikaga undu ucio kana andu a mucii riu nie ni nyonete na direka undu na ni study njikite he family itu na ni mundu njui muthuri ucio maturaga mathinaga na ikuru marutite maira mothe manjua kari umwe wa kirathimo makianjia gukira orire mo akinyita brothers ciake agicionia mari manjira ikihinguka aria angi magithie murimo mathome macoke andu acio marokirire orire makinya kira imakire ni tuthie micemania ya gwa tata ni tuthie kwa baba munyinyi ni tuthie kwa ng'ania mamithiuru koguo ndina nina miaka iyo 5 muiritu umwe yari ku urare na thukuru ya primary arokire kumihingana ni rathiete wega riu aruta wira wa gutungatira aciari thukuru ndamuria haha no mwathani ciana ici tigo mwe riu tigarite wina mbia angi matiramenya uria kurathie na ni Get Together ici tucemanagia murata nwe jaruo na baruhia na ikamba itire maundu macio itiendaga niciroraga muno mundu atanathie ni ahithaga maundu make ataneka atia riu urathie na ciana ciaku uyu wakwa ri university uyu wakwa thire America Ngai ukauma na mundu umire kwao gicagini athukirie ciake ciothe agaikia mbugu ndigukahea onia ni kaba ungikahea andu mamenye tuonete ki kaini tarahea horo wakwa kuremwo ni gukoma na mutumia ndaremwo ni gukoma na mutumia ndiorie Ngai kari kiu kihingiriirio anjira ndenda gorute wira tondu ko ndinda gutindi ko Ngai ndanandindika uguo ri ndingiuruta niguo nona kaini tukare wahonjete handa akarihire 500 thibitari kenjarie na kanua kanene niguo Eldoret ndiuri atwahingicania nako tukeria akinjira ko ndina mbeca icio no ngucokerie na amurihire thibitari 500 macio na we mutana anjiri ko ndina mbeca icio ri no ngucokerie tutanakinya hau ha 500 ni kanja ndina githimo giki uguo ona agiuka kuhoya bia haha akahe mbeca ngiribote ni na madia cokagia ni njirika hi mwenda hurirwo thimu ni my wife Nderuai na ku Joska akinja mwini tucio nenda ngiribote hari thimu arekwo matamenya ndaingiririe thimu-ini ngimutumira na ndiacokirie kiuria riu twagithie tukihingicana na kongiona ni takarangua wana ngira mwari wa nyina ngiciria ndimuteithie ena guthie mabururi ma manja ngimwira thii ucarie passport ni ngurugama nawe ucio amwirire riu ni ihinda riaku ria kuria ni nie ndirariho ni ndireheririo haya ungiigua atia uru muno ndakuhe horo wa andu aitu ni rita riaku riako ni yakwa ni rirekire atia ndirathiri uguo ni ti mundu ndirateithagia wina thina niguo ni kuria kirimu aronete gia gwika atia ya kuria ucio ni mundu uciaritwo hamwe na mutumia wakwa na tondu ni maigua video ici munikas muonge munene I don't care ni mwangorire ndina mundu mugima ina hakiri tuthukumite indo na mutumia wakwa no itiranjitikiria munganyange uria mweka atia mweci ngathie kwa forward ngarihira kimwana kimwe wira wa ikanga ngariha kwa forward akaruta ira mieri 3 akwaremwo ni gukira agacoka muthenya umwe akahura thimu gwakwa kuga nie last born mugira kurugama na nie mutigatonga Ngai we nie gutware ngurihire forward ucoke uremwo ni kuruta wira ucoke yarithie miari ati mugira kurugama na nie mutigatonga tondu no last born nderire Ngai ndumira muraika wa haro na ndikwenda hure mwana ucio njaniria na gathia cia maundu ndiramutwara kwa forward na tukariha
makagura uniform akaruta ira mieri iri ndangĩũruta acoke ahũrĩre thimũ arĩ borithi anyitĩtwo ndĩmũrute no mũrute mũhunjia ũngĩka mũhoera akũ mũciĩ ũcio reke ndĩciarie tutone itũ na mũmene biũ tondũ tũhikanĩtie kwanyu mũtikanyete ndirĩ na ũhoro nĩ mũĩ ndĩ careless when speaking I do talk rubbish njaragia ũguo mwenda kũmena mwenda kũnyenda mũnyenda I don't care keka ũguo kĩmwana kĩ hau rĩ nakĩo no kĩa matatũ ngathiĩ kwa forward ngathiĩ ngakora Hillary nao andũ acio nĩ tũrĩ ũrata na ũrĩa manager aikaraga wabici kamwe ndarehe mwanake haha ũyũ ndĩrenda mũmũhe wĩra wa ndereba na nĩngũrĩha kĩrĩa gĩothe kĩendekanaga makanjĩra mũhunjia tũtingĩamba kũmũhe wĩra wa ndereba nĩ ambe arute wĩra wa ikanga tũmũmenye wega tondũ tũtimũĩ agĩtwarithia ngari akauga agĩtwarithagia akauga ũtwarithagia nduma-inĩ niĩ ndiamenyaga nĩ atwarithĩtie agatiga gũtha ngari ya mũndũ na akora nĩ ambe arute wĩra wa ikanga mũrĩhĩre wĩra wa ikanga arute arũgamia na igũrũ akĩnjĩra niĩ wĩra wa ikanga ndingĩruta niĩ ũsiniripie ngacoka rĩu ngaigua tha tu ngauga reke ndĩmũnyitĩrĩre ũka akauga wĩra wa ikanga ndangĩruta anjĩrĩire kũu wabici ũciripe kasi ya makanga staki andũ a forward manjĩra Ngai we ũhikanĩtie kũu brother iniro Ngai wa igũrũ kaĩ ũtangĩhikania gwitũ ũtangĩhikania gwitũ mũndũ witũ ndũhikanie gwitũ ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ warehe gũkũ ũraria ũguo ta rũhiũ nĩ mũhunjia rĩ ũngĩka mũrĩhĩra macini ya gũthondeka magũrũ kamacini kau ngamwĩra tondũ mũtumia wakwa ndaraigua wega rĩ mũrehagĩra igana o mũthenya kamacini ga gũthinga magũrũ ke demand tondũ nĩ akĩruta wĩra ũcio ngagũra gaka kega kamũne kamwĩra twagĩre mũtumia wakwa igana o wiki mũthenya o mũthenya agũrĩha magana merĩ wiki ĩgĩthira mũthenya ũmwe ngathiĩ ngũmũrora hau wĩra-inĩ nyone ũrĩa ahuana tondũ nderĩga kũneana ngakora macini hau nja ngerwo nĩ arĩa mamũigagĩra ĩno atigaga amĩruta haha thinga magũrũ matano agathiĩ gacagi kũnyua njohi amĩtigaga haha nĩ ithuĩ tũmũikagĩrĩria hwainĩ ona ndoĩ ikĩra gĩoko ngĩuga reke thiĩ gacagi kau kamũcarie mũhunjia ndathire gacagi ngĩkora aikarĩire cinatabu na metha ĩthĩ ta gĩtĩ gĩkĩ akinyithĩtie kũgũrũ kũrĩa metha-inĩ mwena ũna agakinyithia mwena ũyũ ũngĩ ahingũrĩte gĩcati gĩothe gĩthũri no gũthithina arathithina ena njohi na passion ya no njohi icio cia mũrati na cia ngoma no thithino araruta mũtumia ũrĩa mwendagĩria njĩra arĩ haha gũkũ njohi ya mweri mũgima ndarĩ thirĩ macini ndoire ngĩendia ndinanoga mwanake ũcio anjĩrĩ gĩcagi anjĩra nĩ aruta wĩra wa mĩako na kũu nĩ mauga nĩ ndĩramacambia tunyai mũtumia njiguaga ũru mũhunjia nona mũndũ nĩ agakũnyarama na nĩguo ũrageria ũndũ eke wega na nĩ mũndũ wanyu nĩire mũndũ 500 acoke akwĩre koe nacio no agũcokerie ũguo nĩ ũru mwanake ũcio ngamũkora ngamũtũmĩra indo gĩcagi ngagũra indo iria cia mabundi njega ngathiĩ mũciĩ rĩmwe tũthiĩte gũcera ngamera tarehe ibuti ĩrĩa ndime nyũmba ĩno ndarĩ kĩndũ arĩ nĩendirie ciothe mũndũ ũcio no mũsapoti rĩngĩ ndũngĩmũsapoti ũramũsapoti wake rĩu andũ manjũragia we wĩna ũtonga mũingĩ na andũ anyu no gũthĩna marathĩna na kũu mũciĩ no acio na tondũ nĩ maroka gũkũ mitandao-inĩ makuga andũ mũtongu na ngearia mathiaga makĩaragia ndirĩ ũndũ njĩkĩte mũndũ nĩ wamũgũrĩra macini nĩ amenyu nĩ wamũkora njohi nĩ wacoka wathiĩ gĩcagi wamũrũmĩrĩria indo cia mwako indo iria njega cia bundi ngĩcoka kũnina mĩeri 3 ngamwĩra ndehere buti ya gũthima nyũmba ndarĩ ũcoke mũndũ ũcio mũngĩrana atĩa hatirĩ ũndũ mũngĩrana nake ndaria ma gwitũ tondũ nĩ hikanĩtie na gwitũ nĩ kũrĩ mathĩna ona gũkũ nĩ kwega but I have a wife na niko na watoto na niko na mother in law ambaye ananiheshimu nĩguo lakini no ũhikanie kũndũ kore ciana ingĩ itarakũhe gĩtĩo tũikarĩte hau gĩcagi nĩ hingo twarĩa twahũna ndanjĩria kũmera no twĩke ona na nĩ December mwanake ũmwe akauga ithuĩ tũtigũka watho gũkũ nĩ athoni rĩu rĩ nĩkĩ gĩkũgiria ũrumie ngari ũthiĩ na uge ndũgũcoka ũrahitha maku nĩkĩ ũrahitha mũhunjia koreciria mũndũ ũrĩa ũngĩkoma na mũtumia waku kũnene no andũ acio Ngai wa igũrũ
wasi ya mundu yogicoka tha mutumia aku emiru warata ai ndiakorio ne muro wa nyukwa niki ukuite giki Teka nyone kutothie tukanywe cai ukora mutumia aku aguriwo mukana guku anywa cai na guku na muru wa nyukwa na ndino gogo tondu kamburi ni wengi wina ni mundu mwega na ngiruta mitugo yo no henja karasi ho itarahe atumia itugitio niguo he mundu mwanjirie ndumuhikitie muguruki ungi uhuana tawe mwiranaga atia na tumite ndemwe amenyire ko ni muguruki tamenya utakuonagia njira ni riu ndanogire murunjia ni ndurumagia ngari ngamitwara speed ya igana ona ndimakaga ndakora andu mahingite bara na haha makuite mwiri na ngari ikite uguo mathagu mahinga ruai ho ndoka ho ndamuria kindu gikuo nikio kiratuma mutuhingire bara takataka teno muhingite bara muhitukie maiti ati tondu ni mukuite na ruigi fungueni barabara waceni ujinga thigari cioka ciarugama nani yahingurwo mundu muku meko mutwara ku ikamba-ini ndiwe meguthia aku riu twacemania nao haha maumite rungu ruai magiuka mahure yutani nigetha mathie na ruai na ni hingo njukite ndona ngari njiru yarugama barabara na de speed ya 40 ndakinya breki hakuhi ndimihutie gicoka kuroaga mera ngari kite gurwage na thigari cirutite toki ndathie ndarugama ndamo mtu amekufa ndiye mnatusumbua naye fungueni barabara acheni ujinga andu batigo magitheka thigari cioka eje wafungue barabara acheni ujinga hii ni kitu imekufa anaenda kuzika huko ati ndao kumagituthumbura na mundu ukuite baba atwiraga ingikuo muthi nirio mungimenya ndi thitima ngimuria baba uranguthira githuri ungiunjuria tungimenya wi thitima ukuite wi muku nirio tungimenya otangireka tukumenya riu wi muoyo ahura githuri ndirokua to muthi nirio mungimenya ndi thitima Raila ni arakuire ona mo Kibaki githi ndakuire ona Moi githi ndakuire ona Njenga wa Karume no ahetwo gitio muno Central ni akuire umuthi ukuhuana atia gutire tutienda gutambura riria ukuite tugutambura wi muoyo ndinagenaga na ndinaria citu ndaria horo wa andu aria hikanitie kwao tondu ni njaritie wa gwitu. Some people do disrespect you that they don't want you to talk. Mundu ndarenda warie na ni araku disrespect. Ati mundu no aheane thimu ya mwari wa nyina na ni muhiku akahe mundu rume iwe thimu ikihurwo rubbish au toge ona ni toge kombore mucinga ndathe mundu Itawa Evangelist Martin Ndongo muga ne jaragia tu I don't care because I know what you care most wale andu aria hithaga muno nio makugera ngero irio utangiciria nego nio magera ngero irio utangika atia utangiciria but mimi mahali nimefika nimeshoka na sitaki mambo mingi sitaki kusumbuliwa andu ni marakuima iteona ni aria mwina ona matirenda warie neguo God bless you all. Evangelist Martin Ndungu na tondu video ino ni gukinyira andu acio ndiraria uhoro wao ri matikanjohere na matikanyende na mwame ona muhurire mutumia wakwa mumwire rorere getha mukene maya namba ya thimu 0721 735 498. God bless you. Thank you so much na nitubwendete muno mugire ihinda rĩega no tuguka haha ihinda ringi ndiguka haha ihinda ringi kuringana riu na comment na ciuria na murute mbeca murugame na Samukei we mutongura amenya ina ngiri cia kuigana itari undu ireka he nyumba turenda haha riu Samukei aranjira ati no ni no nyende twike show cia maita meri aranjira no njukire haha thaa 10 riu wanafunzi wamekaa huko wamengojea kana kumonia na kamera maiyure maikarite huko metereire turikie na karumu gaka twehere anjira no tukire thaa 10 mungimurihira nyumba eno engi tungiukaga guku showroom tukaikara nginya mathaa mana riu ndirorio ndiraria ndiririkia ri nigetha wanafunzi moke murite nyumba ingine twende mwamurihira mwaka umwe kuu kungi ni eguthie Ngai no ekurehe andu angi ugu akore na ngiri igana rimwe igite pending please tiga guthie gutwara kwa mumaraya unywe njohi ciothe ona inyuĩ mũtahonokete rehe indo. God bless you so much. Tunawapenda sana. Asanteni sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera
guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunywa mbica icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana